mwana wako ni hajakirwa rosini agitwara ciana thukuru na ia akiuragwo akiragwo mikorere ya mwaja kire akiuraga mwana wakwa ni akua rä a ndanyitire ndå mä rä ria atä mwana wakwa nä oragwo nä mä korarä niä ndonire thä yathira ndonire thä yakwa nä yathira ndoragia ngai gåtangä reka merio nä thä mwä rä tu wakwa kä ndå gä othe akarogotaga nginya mahä ndä mborera nginya manyama mborera manyama mangä maranunga mabuthu anarogota nginya ngå kå nguo agoka kuruga guku mucii na tiri mwe kana meri kana matatu nginya ngoko guo agikora ku mborera kana ni thinje kana ni tithinje ni arogotaga agoka kuruga mucii na akaria nyamu iranunga piu no ni hari andu aitura moragiro nginya andu njui andu mari arata itu ma twatho magakanitha mwena nginya athuri arata mwe arata baba itu ni moragiro ni njiguaga ruo muno ndaririkana muthenya ucio wa andu guitwo thakame andu matehitie ndirikanaga nginya ihinda riri onakorwo ni miaka mingi mithiru tondu 92 ngarira tu ndaririkana uria andu moragirwo tugitunywo indo ciothe twatigire indo ciothe gutiri kindu twacokerire ngatho ngatho cia mwanya mwiroreri wa County Digital TV muthenya umuthi tugakunyita ugeni na ngori atiriri hihi wanaigua rugano rwa uciari urerete ciana ciake o wega makamathomithia makarikia thukuru no oriri tu mwana ambiriria wira agakorwo gikuo nikia munyita rugano rwa umuthi tuko tukiingirira thiini wa rugano ruru na mutumia uyu tuigue niki giathire na mbere thiini wa muturire wake no mbere nene tukiamba kuigua niku aimite kuria makirereirwo tuiguite ng'ano nyingi muno cia kuma kuria gwitagwo Burnt Forest uria andu makihuragwo na uria andu maingatirwo kuo koguo tuko tukimenya maundu ma mothe thiini wa rugano rwa umuthi koguo ni ndakunyita ugeni nie ngagitwo mbio wa kigotho na angikorwo ni itaria kuria mbere uratwirorera ndukaume hau uguo utasubscribete rekei turikire thiini wa rugano rwa umuthi uhoro waku mama ndi mwega muno ha mari twitagwo atia gitagwo ria wa mbui kamau umite mwena uriku nie gwitu kwari Burnt Forest nikuo ndaciarirwo nikuo ndaciarirwo ni muthuri witagwo Samuel Muhuhu niwe wari baba na mami witu agetwo Gladys Wanjiku baba wanyu kana aciari aku mathiete atia naku aciari akwa uria mathiete nakuu ri mathiete meta squatters hindi iyo ni hindi ya muthuri uria wetagwo Kenyatta riu Kenyatta ri akikorwo na mpango wa kuhe squatters migunda riu baba witu ari umwe wacio maheirwo migunda ni Kenyatta riu maikaranga ri makiheo nginya ng'ombe imwe o mundu akaheo ng'ombe imwe riu tugitura turimaga mugunda ucio na aciari akwa na mathiangite uguo ri ugituika ni mekuheo title D mekuheo title D di tondu migunda iyo mamionete na njira ya kihoto ndiari migunda ati ya gutunyanwo riu baba itu ni akihetwo nginya title D tugitura tu kuu agiturerera kuo ndakirerirwo nie ta ciana iria ingi ngiteithagia aciari akwa wira ngikiambiriria thukuru o kuu riu nie ngigithoma no ndiagithomire gwikwega muno tondu ndathomire na mathina maingi muno ndathomaga ngiingatagwo hindi iyo ni twarihaga fees nginya standard 1 ni twarihaga fees twarihaga ciringi 15 na itionekaga ndaturaga nyingatagwo maita maingi ni maria nie ndakoragwo itari thukuru no riu ri ndagithoma uguo wothe ri ngika nginya kigeranio gia standard 7 CPE ndeka CPE ngihituka wega muno no ni ndaririre muno riria ndarorire kigeranio gia na ni hitukite tondu ndamenyaga ndiguthie secondary kuringana na thina uria uri gwitu tondu ona mugunda ucio witu twarimaga ri ndwari munene undu ungihota ati nginya kwendia mbembe citu tware cindware secondary na makiria muno baba witu ri ni anyuaga muno koguo ndari na plani cia kumenya ati mwana ni arikagia thukuru agatwarwo secondary aikorwo nginya primary ndahotaga kundihira ri koguo no horo wa secondary wari ta kiroto hari we riu nie ndakirikia gwika CPE ri ngiikara mucii ta ciana iria ingi ciagire andu kumatwara secondary riu ngathiaga kurimia mami witu ri ona baba ni twathiaga kurimia ithuothe tondu mugunda ucio witu ni tukurikia wira waguo na tondu gasukari ni turibatara na gasukari na gasumbi na tumaguta ri no nginya tungiathire kurimia nyambe ngurie ri baba wanyu ri maimite mwena uriku magithie ku Burnt Forest twaiguaga ati baba itu maimite kundu gwitagwo Lari Location
Larry. We ni wa ni wo ikuria baba nyoimete. Ende odia kowe. Ndia kowe no kuigwa ndaigwa baba itu ndatutwarite kuria maimete. Ndiu ni ndoyo ku ndekori ndaciaru. Na ni wokire kumenya hii baadaye. Ni ndokire kumenya ndi gwakwa. Lukuria mamwanyu baba nyoimete. Ni gwa ndokire ku. Mamwanyu. Mamu itu nake ri. Ndaigwa gakigoimete kundu gweta kwa ngawaithaka. Ndigwa ndaigwa gakiuga. Ino mami tu ndatinda muno itu na kuria imete kwa baba itu ni kunda nyitaga muno. Ndigwa na kuigwa ati mami itu imete waithaka ni cucu wanjerire thutha wa uhoro. Kogwo ona kuma mwanyumite ona kuo nduwe ndioi nduwe andu ao andu akwa fafanyu na andu moi haya riu ni wakirikia thukuru na wakiona ndu kuhota guthii na mbere na mathomo na tondu fafanyu idakiri na mbeca wacokire githia atia riu ni ndagikara muthiri turathi kurimia na baba na mami witu tondu kamugunda kauga itukari kanini kau twahetwo gatirathu igana uhoro wa mai indo ciothe ona kuria ni twararagira na tuna kamugunda kauga tiarikane ni oguo riu ni ndirathi kuremia mami ni araremia na baba ni araremia na ni ndi mwiritu mugima riu ni turathi kuremia na aciari akwa twaremia baba ciake ni cia kunywa no kiria mami witu ona na kiria ndona ri ni cio ciguteithia ciana icio ingi citu waciari tu muri andu igana twaciari tu turi ciana ikumi na umwe no nie ni mukoro riu koguo ri murigo ucio wari munene muno tondu baba ciake ona no kunywa riu turia mami witu ona twake na ni ndona ri nicio tuguthie kuria riu ngigikara maica macio riu na no ndiragikigimara no ndiragimara na indo ithu twagithomaga turia nene ona ngirikia thukuru ndari mundu mugima ungihika aya ngigikara kuu muci riu he handu rakinyire ngiigua nie mwenyewe atiriri riu ona kaba ngai angikihe mundu I ahikie jeherere maisa maya magutura na thina na baba itu na mami itu hana ndi mundu mugima riu ndari ciari ati ngiona mwanake mwega njurie kana no kana ni ngumuhikira etiari no njitikire niguo gwakigire na mwanake umwe waimite handu haraya no ni handu tungiathire na maguru nie tutiwaine nake nake itura riao ndari na ritwa riega no nie ndioi na tondu ndiendanite na mundu ungi ri mwanake ucio okire kwa andu moyaine nao kuu itura ritu akimera we arenda mutumia wa kuhikia akimoria kana no mamuonie kundu gwi kairitu kega gekio nake ngoro then arata ake makimera no kwa muthuri ria witagwo Thamweli gwi kairitu kega murata umwe wake akiofa agiuka akicari uria tu angijita agikijita ngikicomoka nyumba uria iritu atene macomokaga agikijira he mundu umite gwitu na ni mwega muno akimugathiriria muno riu akimugathiriria kuri nie ri tondu ndiacerete ngigite ki uria njirire ngigithi gukionania na mundu uria akienda kairitu kega gakuhikia mwanake ucio nake agikijira ciugo njega muno akijira we erwo kundu gwi kairitu kega gakuhikia no gwitu na nikio igajitwo twarie na mwaranirie twaranirie nake ri ngikiigua ngoro yakwa ri ngikiuga ndina munyaka to ciguiria mundu ucio anjirire ciahutirie ngoro ciugo itari nderwo ni mundu kaya kwiririe atia hihi anjirire ciugo itaiguite maica-ini makwa tondu nie ndiendanite na mundu before ndiendanite na mundu ndathomire ngirikia thukuru itari ndagia ndugu na mwanake uhoro wa magari fredi na maboy fredi nie ndioi ni kuigua ndaiguaga story aria angi makiaria riria twi breki mwanake ucio anjirire riu ri tondu nderwo we mwiritu mwega muno na wikio na wi ngoro theru ri nie ndirenda tutume ndugu ati tuonanage uria mwanake na mwiritu matumaga ndugu mena monanage nie ndirenda utuike mutumia wakwa na nie nduike muthuri waku okorwo ni gwitikira ngikimwira atiriri aikorwo guo niguo bataire ri nindagwitiki niwamwitikira wari tayari hindi iyo ndari tiyari mwanake wakwa agikinjira atiriri riu tondu wanjitikira ndakena muno reke ngebange riu ngoka ngukue tukambiririe muturire ta muthuri na mutumia akwira muthenya ucio na wetikira muthenya ucio ni tondu ndari mukigu tondu ndiacerete ndari mukigu tondu ndiacerete riu mwanake wakwa agigithi ni athii kwibanga ria muico riu ria guka kungira mokire na murata we magiuka na landirova oka kugira mutumi mutumia na andu aria manaigua ndeto cia andu atene andu ni kwihitha mehithaga riu ni agiituma na agigitwo na thiri na ni ngigicomoka na thiri riria ndakionie ni landirova irakinguo na ndiahaitite landirova maica-ini makwa ngigikena muno ngikimenya riu nie ni ndakinya ona ndioi landirova ni ya murata we ndacokire kumenya thu waigana yake ndaigaga ni yake
githie gitu ka mutumia tukiambiria mucie no mundu ucio twambiria mucie nake ri ndeto njega cia kungenia ciari thikoni ni muno akiambiria irumi na kuhura akahuraga makundi ginya ma mutwe kinya mathikiririo kinya githuri kinya mugongo kinya kungethanire na githuri mugongo ndari handu atanguthaga mundu ucio na tumeneno tutu akwirite twega hindi no wikuria mucie kwanyire niki kiu akwirite kiria giatumire ginya witikire ukiigua riu ngoro yaku ni yaenjeka mwanake ni ucio ni anjirire atiriri nie ma tondu ni wanjitikira ngukwenda ngwende kinya maica maku mothe ginya ugigathina uthine mahindi ndigatiga gukwenda nie cigo icio maica ni ndiacigwite ngimuria tondu ni wanjira ingigathina ginya mahindi ndugatiga kunyenda ri kai mundu angithina thine ginya mahindi ni kuga atio guo akinjira ona ngikarwara urware uthire piu uhinje utigare ihindi ritheri nie ndigagutiga ngigikenio muno ni uhoro ucio ginya ngiigua kumwenda makiria otho ndie ndanite na mundu ungi ngikiuga kai wendo ni mwega ikorwo guo niguo mundu endagwo mundu arerirwo niguo ndeciragia tuguthi guikara maica mega thutha wa horo nwakigua maica maria ngereirie ambiriirie kuhura na kunumaga irumi njuru na hindi iyo ni thutha wa kahinda kaigana uguo waikara kuu kahinda kaigana atia nigetha anjiriria kuhura ta wiki imwe uguo ta wiki imwe uguo noguo ndonirio ikeno twi kuu nake mucii ta wiki imwe uguo niguo ndonirio ikeno wiki ya keri ngiona mundu ni ambiriria gucenjia riu ambiriria gucenjia riu ngigia na kiguoya no ni ndiraremwo ni gucoka mucii gwitu tondu ni kura orire ni kura ndorire ndetigira baba itu ari mukari muno ndiramwitigira na muthuri mwanake ukuhikirie ri ndari arathii kuga kwa mamwanya ndari arathii kuga guria aciari aku ndari arathii kuga riu turatindania nake kuu mucii na riu mundu uyu ri twaikaranga nake ri ni hindi iria njuragia ndimuhikire ri ahenetie ni arutaga wira akanjira ni rutha ari nikio ka gucaria mutumia arenda rutha rugithira tige mutumia guku mucii na guka na Land Rover ni riu ni ndioya ati andu ni mahenagio ndoya ati ni cigo cia maranjira twaikaranga mweri wa mbere wa keri wa gatatu ri ngimuria mundu wakwa kai rutha rutari rurathira kotaracoka wira akinjira ureciria ni he wira ndari mwandike ndamenyire ndakwira ndiri wira ndungijitikira nikio ndakuhenirie ni ndutaga wira ni ndutaga wira uthukia muno anjirite naruta wira kambuni iria ari ngumo muno na endetwo ni andu muno yetagwo Rivertex Eldoret Rivertex Textiles Eldoret riu ni ndaigua kiugo kiu ri ni ni kiahotire ngoro ngimenya riu ndathii guikara wega na tondu agiukite smart muno ri ngikiona mundu ri ndehagira mucara muico wa mwe muico wa mweri kumbe ni maheni riu tugiikarania nake kuu mucii gutiri kundu arathii tondu riu nie akinjira ciugo icio ndari wira arathii nii ndakiiganirire na ngihikiririta mutumia riu o hindi iyo tuikarite nake ri ngigundua kumbe ni ndarituhire tondu ndiacerete ndarituhire o riria tuonanie nake ria mbere ngiombiria kuona cienjecii kumbe ni kurituha ndituhite ndarituhire ngikiumiriria na mateco ndahuragwo nginya ndi muritu ni ndahuragwo nginya ndageria kumuthaitha ndangiigua aranguthaga handu hothe uria nguthaga riu ni hindi iyo ndi muritu ri ndahuragwo nyinamite uguo nyitiriire nda riu akanguthaga na guku thutha mutwe makundi ma mutwe na thutha mahindi gutiri handu atanguthaga riu ni ndainamagirira tu ndakanguthe haha mwana akiri ngikiumiriria uguo othe tugigiciara tu na thina na riu hindi iyo arakuhura ri aciari ake meku kana aria maciaranirwo nao ari na muciari umwe ari na mami wao tu mami wao ni matiganite na baba wao mami wao acokire kunjira thutha ati matigania na baba wao ni kumuhura o uguo uyu ahura o uguo uyu ahuraga niguo baba wao amuhuraga mari na brother na mari na brother igiri na sister igiri na ciari hiku riu tu brother tutu twari tunini brother icio igiri makoragwo nacio kuu kwao ciari nini na sister ciake icio igiri ni ciahikite riu no mami wao wari ku riu nie ona ndahurwo ri ndathiaga ngacomaka ngathi kwira mami ni ndahurwo mami nake anjiraga atiriri we kairitu yaku yanjira ndirigorwe githe tiwe werehire mucii uyu ona utamenyete mundu uyu ni wa muthemba uriku baba wao ahanaga utake uguo arakuhura noguo ahura noiguo mami wao ndari kundeithia ndeithia ndaranjaririria na ndangianjaririirie ndacokire kumenya thutha njikarite kuu baba wa mami wao na mundu uyu wahikitie mamenanite ta nyau na mbia ni marumanaga
mwana kio cio na mamu wao ni marumana marumana gabio mahitanitie ni kihi ukeigwa riu ni ndaiguire atiriri mwana ke ni wacokire kunjira thutha anjirire ati mamu wao amumenete muno tondu niwe atwite ithe wa muthuri wake ore wa muhikitie na ni amuhuraga muno riu tondu muthuri cio ni amuhuraga muno ri uthio waikitie nyina ri riu akimena mwana uyu atwite ithe wa muthuri cio amuhuraga riu mwana ke akajega mami amenete ta ngoma tondu ni ahuragwo ni baba mwana ke na nyumburi endeto icio riu ri ni ngigikiriria maisha macio tu tondu ndaigwa thoni gucoka mucie ndigaconere baba witu tondu andu moindikaire tu gathingu muno itura riu riothe ngikiriria gutura ahuragwo na ndire mahitia hitirie mundu uyu tugatigana nake wega ngamuyuiria mai agethamba mwiri na nguo ciake ndamuhuragira nginya bathi akiumagira guthie kambi ndangekirire nguo tari hure bathi mundu wakwa wona athie kambi ri agicoka okaga utuku wa manane no ketha inyanya no ketha kenda na roka guthite murango mateke ngetwo ngania nguye no ngome no hingura na ihenya no igwe icio nicio cigo iria akunjitana athire itari undu ndimuheteirie wona ndamuhingurira ni mbara na ndire undu ndimwikire ni makundi mathikiririo mamaniru ma mutu hatiri handu itaguthagwo handu hothe ndararora nginya haria aranguta kana no hanyumithie ngamwira uingania nie niki ngwikire nguye no ngome no tia kunjuria niki unjikire ndiramuherera nginya mahitia itoi woi ndekera tu eko ni ngurekeire ndekera tu mundu ndiranjira uria nie ndimuhite no ndarakwira mahitia ni mariku no haro nie ngomereria tu nginya riria we mwene ari kinoga niguo gwitigana na nie riu nie no kurira ngimuthaithaga uingania ndekera tu aiko ni gwitirie ni ati ngwikite gutiri undu aranjira nie ngigitura maisha macio hindi iyo ri ndiramuhingiria maundu mothe ndiraruta wira wa mucii uria mutumia mwega agirirwo kuruta na ngamuhingiria maundu mothe maria mundu agirirwo kuhingiria mutumia wake muthuri wake ndiramuhingiria maundu mothe maria mundu agirire kuhingiria muthuri wake no we ndarona uguo riu igituika mbara ni ucuru mbara ni ucuru nie huragwo riu ngituika mundu wa kuriagwo ni mutwe mutwe wakwa ndwahoraga wandiagwo utuku na muthenya na guturwo nginya ngigia na ulcers ngigia nginya na ulcers ngiambiriria guturagwo uguo nie nginya ndakoma ndionaga toro ndararaga tu uguo hingurite maitho ngai soriri ndore hingurite ritho uguo mutuku wothe nie hingurite ritho uguo kinyaga kagui gaikoga na kuu nja ndiraigua kinya kanyoni gakigamba na kuu nja ndiraigua mundu ona ke ngorotete kungorota tondu ndiramenya maria nie ndiragerera ndiramwira nie ndamwiroragira uguo nginya akingorota uguo ona okorwo twakionaga na kanyitana ni tuhoririe ri nie ndakiraga uguo njiguage uria arangorota nie ona ni ndahoyaga ngai gutigatuke tondu no kuritukathia thia ite uriri na ndiriona toro ndiriona toro uguo nie ri tondu thore akwa riaturaga uguo muthenya no tukuri aturaga uguo ndiahingaga riu gukinya handu ni undu wa maundu macio mothe ndiragerera ri ngiambiriria kuhaita nginya thakame na riu nie ri ndirathie thibitari ngakira uguo ngakira kuu ngakiririria uguo na kironda kianda giaturaga piu ulcers riu ri ni gwatuikire too much nginya ngiona riu ni nguthie thibitari ni ndurirwo muno na gutirahorera riu nie ri ngikira mundu uyu ni ndurirwo ni ndirwo muno ni mutwe ndamwira ndirario ni mutwe ona ndiramwira ni tondu ni ahuraga na nie ndiramenya nikio ndirario ni mutwe ndathie thibitari ri ndera ndagitari ria nduragwo ni mutwe na nduhoreraga ri ndagitari akinjuria atiriri umecanguka ni uri wagwa ngimwira ndiri ndagwa ni uri waguthwo mutwe ihi ndiri ndaguthwo ndetigira kuga njamba ino yakwa ri ni huraga mutwe ndurenda kuga ni kurumagia ni tha ni kumwenda na tondu ndanite na mundu ungi ri wenda ucio wa mbere ni ndamwendete muno na riu kuu hindi ino wakurumia haro ino ri ndugwiciria wethe andu a kijiji athuri muke mwaranirie ndiare na hakiri icio tondu ndari ona munyinyi no rimwe ni ndoraga ngathie gwitu mucii wona ndathie gwitu mucii ri agoka na kuu akanjita na hitho agatuma mundu ngietwo na hitho na ndetwo na hitho ngacomoka tondu ndiendanite na ungi ri ucio niguo wendo wa mbere na ndionete ngacoka baba witu akeri aciara eri agaciara tondu ni aronete ndiracokete mucii ningi ni ndora ndinamumenyithia ngiura baba witu eri agaciara kwiri aciara riu tugacoka nake ningi tugagithi na mbere na maica koguo we uretwo
wetwo ukageraga thutha ngageraga thutha tondu riri ngionete wendo ngi ni wa mbere ona ndiwe wendo samagatia no wa mbere kunyonia wendo no wanyonirio wendo na kimenyithio ria wendo samaga riu ndio yundu ngi riu muguikara nake atia riu guthie na mbere na muturire o maisha macio mathina no ndacokerera o ringi na no ndimwendete ndiraigua ona hindi yo njurite ngaikara muthii ndaigua ngoro ni ndwaru tondu ni ndiramu misio na kinjika macio mothe na ni ndendete muthii riu turi o hau uguo ri gwikinya riu hindi ni kugire na thina muno riu ngimwira riu ni tondu mathina maya ni manenehire muno ri riu nie kwanza ndikumwira riu nie ri ngerira muno korwo ni ndoi ndingiahikire korwo ni ndoi ndingiahikire no riu ona nderira uguo othe ri ndirĩ na wa gwĩka tondũ ndietigĩra gũthiĩ gũikara mũciĩ rĩngĩ ona mũrata ũyũ wake wamũrehire gwaku mũtirĩ mũraranĩria nake ũgakĩmwĩra marĩa ũragerera ndingĩmwĩra ndĩ na guoya tondũ nĩ he mawatho ndaheirwo ndahikio nderirwo ingĩgakuona na mũtumia ũguo ũrĩa atumia maceraga atumia magacerana no mũcene mũtheri maheanaga nĩ ngakũhũra niĩ ndiarĩ na mũndũ twaceraga nake mũrata ũyũ wake wakũrehire gwaku wamũrehire gwaku rita rĩa mbere murata ũyũ wake arĩ na mũtumia nderirwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ twakũgĩrire nake rĩ no mũtumia wake ũngĩcera nake ndirĩ ũcio ndingĩenda ũcere na mũtumia ũngĩ ũcio no ngwenda mũcerage nake rĩu mũrata ũcio nowe twaceraga nake no tigũcera tumĩre kambĩ kana tũthiĩ kanitha hamwe nĩ magoka gwitũ magacera rĩmwe hwainĩ ũtukũ twarĩkia mawĩra magoka macere gwitũ rĩ gĩtanda ĩmwe tũnyihie hwaĩ nao kana ithuĩ na ithuĩ rĩngĩ tũthiĩ tũcere kwao wona moka macera gwitũ rĩ okorwo kwĩna sapa ngũrugaga ngaruga tũkarĩa hamwe nao hĩndĩ ĩngĩ nao rĩ na ithuĩ tũkongerwo nĩ mũthuri nĩ tũthiĩ kwang'ania tũgathiĩ kuo nakuo tũkanyihia hwaĩ na tũkarĩa sapa gwitũ tũgoka ũtoro rĩu tũgĩgaikara maica macio nake ũguo hĩndĩ ĩmwe rĩ mwana ũyũ ndagĩciarire tondũ ndagĩciarire wega ngai akĩndeithia ngĩgĩciara mwana wega ngĩciarĩra mwana gũkũ mũciĩ o wega nĩ ndagĩire nda ya kerĩ ndagĩa nda ya kerĩ rĩ na stress icio ciothe rĩ nda ĩyo ĩta ya mĩeri ĩtatũ rĩ nĩ yoimire no gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire nda yume rĩ mũndũ ũyũ wakoimĩrire kambĩ o ũrĩa oimĩraga kambĩ oimagara gũthiĩ kambĩ rĩ niĩ tondũ oimagara atacokete mũciĩ tondũ acokaga ũtukũ thaa iria rĩciria ũtukũ wa manane niĩ ndiahingaga ritho ndingĩendire nginya kũhĩtũha hanini nĩ gatoro ũguo niĩ ndaiguire andũ mararumana ndaigua andũ mararumana rĩ ngiuma kũrora nũ ndakũria nĩ mũthuri wakwa mararumana na nyina maretana ngui ĩno ngoma ĩno nyina etwo ngui ĩno ngoma ĩno nĩ mũriũ rĩ akera mũriũ onawe ũrĩa ngui ĩno ũrĩ ngoma tondũ ngima yumaga mũtu-inĩ angĩkorwo niĩ ndĩ ngui na ndĩ ngoma na niĩ ndagũciarire onawe ũrĩa ngui na ngoma makĩrumana niĩ ndĩmeroreire ũguo nĩ ndĩretigĩra kũmacigĩthũkania tondũ nĩ ngũhũrwo niĩ nderoreire mwanake na nyina makĩrumana ũguo ndĩmeroreire ũguo ngĩigua ruo rũingĩ mũno ngĩnyitwo nĩ stress ngĩmaka nginya marĩkia kũrumana rĩ mwanake ũyũ arumaga nyina nginya mĩhũyũ yumage ũguo mĩhũyũ kana nĩ ũrĩa arumire nyina kwarĩ na mweri na mambanĩtie kĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndiũkĩre mambanĩrĩre tondũ niĩ ndaiguire tu andũ makĩrumana ndiũĩ mambanĩrĩirie kĩ na nĩwe ndingĩamoririe mwambanĩre kĩ tondũ niĩ ndirĩ na authority kũu tondũ ndagĩtũraga hũragwo na mami ona ndingĩthiĩ kũmwĩra anjũrĩrie ndagĩkũrĩria na marĩ compound ĩmwe twarĩ compound ĩmwe rĩu rĩrĩa twacokire nyũmba atĩ rĩu twathiĩ toro rĩ niĩ ngĩnyitĩka ngĩrwara ngĩambĩrĩra kũrĩo nĩ nda ngĩambĩrĩra kũigua maũndũ ta marĩa mũndũ aiguaga akĩenda kũheo mwana mahĩndĩ kũrĩo nĩ nda hĩ ngĩkĩigua ai maũndũ maya nĩ ndurirwo mũno onokorwo mũthuri nĩ ahũraga ngĩmwĩra niĩ ndĩraigua akĩnjĩra reke tweterere gũkĩe ngũtware thibitarĩ anjĩra reke tweterere ngũtware thibitarĩ rĩ niĩ ngĩthiĩ na hau thutha wa nyũmba ndathiĩ na hau thutha wa nyũmba ngĩona ũndũ itarĩ ndona ndeyambĩrĩria kuuma rĩ rĩu niĩ ngwĩka atĩa na maũndũ nĩ mathũkana tondũ ndagĩciarĩte wa mbere rĩ nĩ ndamenya ũrĩ mwena nĩ nda yoima rĩu hĩndĩ ĩyo nda yoima rĩ nyina rĩ ona ararumaga hwaĩ rĩ mũndũ ũyũ egũthiĩ kwĩra nyina atĩ ng'ania nĩ arwarire nyina wa ng'ania nĩ arwarire na nyina we nĩ anyendete tondũ niĩ ndirĩ ndamũhĩtĩria no nĩ ũĩ ngoragwo Misiri no ndarĩ ũndũ angĩandeithirie rĩu nyina akĩrwo nĩ mũriũ ng'ania nĩ arwarire rĩ agĩkĩmwĩra onokorwo nĩ kwahana ũguo kwahana rĩ mũtware thibitarĩ
mami agekiuga ndwaro thibitari ona arumaga hwaini ndu watha cia muciari akiuga ndwaro thibita ngigitwaro thibitari ndagitwaro thibitari ri ngigiteithio ngikihe ndagitari rugano uria guthire guthire magikindeithio uria mateithagia mutumia akiuma nda tugigicoka mucii na mundu wakwa tugigeikaranga twaikaranga ri mundu wakwa ona ndekuhe time ya kuhil no yambiriria ningi ukuhura uria huraga kinumaga nii ndatura tundiraga hana mundu wi misiri hana mundu wi misiri na ndiri na wagwika tondu mucii ni ndetigira gucoka mucii kiabiu ati ndure mucii ni ngucanorithia baba wi baba witu haya mukugia ciana cigana na muthuri ucio twagire ciana igiri uria wa mbere ithe nda ndaimaha gatagati-ini ni ndagia ndengi riu iria nguciara mwana wa keri ni ndagerera maundu maya ngora ngacoka ndorire maita ta matatu o njamba ino agiukaga kunjariria na kuu uguo na kuu uguo kando kando ngacomoka tugacoka gwitu tondu nii nderirite mu ndarioka kwanyu riu ndirenda riri tutigatindirire hau ndirenda tuthii riu mbere tumenye ati riri mwaikaririe atia riu na muthuri na uria gutigire na uria na uria gwathire kumanagia na hau niguo ini tondu riu nitwakiigua riu ni agikuhuraga gutirĩ gĩkeno ndonire gĩake hiko rĩu nĩ mwagĩa kana mwagĩa rĩu kana gakerĩ rĩu karĩa ndere nĩ yauma nĩ yauma rĩu ndagĩa gakerĩ rĩ gwatuĩka too much rĩu nĩ ndacomokaga ngora rĩu ndĩrorara twana twakwa twĩrĩ karĩa ka mbere na gaka gakerĩ ndĩratũkuanĩria tuothe kamwe gakua na gũkũ thutha karĩa kangĩ gakua na gũkũ mbere ngora rĩu kũũra ndorĩte kũu maita matatũ ngĩgĩragwo haya rĩu gwathiĩ ũguo tũngĩkirĩria maica macio biũ tondũ nginya aciari akwa nĩ maiguire ngumo ĩyo ũrĩa hũragwo tondũ na ndora nĩ ndameraga nĩ hũragwo makoiga gũkũ ndũkuma gũkũ ndũkuma na njamba ĩyo nayo tondũ nĩ yamenyaga ngumo yayo nĩ ĩkinyĩire aciari akwa ũrĩa anjĩkaga rĩ ndagũka direct kũrĩa aciari nĩ araigua guoya tondũ baba witũ arĩ mũkari mũno naiguo kaga kanjĩtĩra na kũrĩa mahinga-inĩ na niĩ ngacomaka tũgathiĩ tũkoyana tũgacoka rĩu niĩ ngĩgĩkirĩria maica macio ũguo mũndũ ũyũ wakwa rĩ nĩ athire ndarwarire twakomire tu hĩndĩ ĩmwe akĩnjĩra tu nĩ ararĩo nĩ mũtwe anjĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe rĩ ngĩona ai mũndũ ũyũ na ndarwaraga rĩ nĩkĩĩ aroiga nĩ ararĩo nĩ mũtwe mũndũ wakwa akiuga koguo nĩ ararĩo nĩ mũtwe rĩ kĩrigwo ai mũndũ ũyũ aroiga nĩ ararĩo nĩ mũtwe rĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa rĩu rĩ niĩ ngĩkirĩrĩria tu mũndũ wakwa ngĩmũkirĩrĩria ũguo akĩrĩagwo nĩ mũtwe arĩagwo nĩ mũtwe rĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ akomire akoma rĩ akĩaga gũkĩra rĩu aga gũkĩra mũndũ wakwa rĩ mũthenya agũkoma mũthenya kana ũtukũ nĩ ũtukũ akĩaga gũkĩra ndũĩ ngũteng'erwo kwĩ mama wao ndĩmwĩre mũndũ wakwa agĩkua rĩ rĩu tene gũtiarĩ maũndũ maingĩ manene no no twakĩmũthikire tũkĩmũthika ũko koguo hĩndĩ ĩno arakua rĩ arakua mũkomete nake kana nĩ worĩte hĩndĩ ĩyo agũkua rĩ niĩ nĩ ndambĩte gũcomoka ndorĩte rĩu nĩ kwĩrwo nderagwo mũndũ wakwa nĩ arakomire rĩu ndĩrona mũndũ wakwa nĩ arakomire na arakua rĩ no ngũrĩra tondũ nĩ ithe wa twana twakwa no korwo nĩ anjĩkaga ũru no wamenyire nĩ akuire ũrĩa wamenyire nĩ akuire rĩ ndũĩ ndatindaga kũu nyũmba nĩ oimagaraga mami wao me compound ĩmwe ciana ciao me compound ĩmwe no monaga ng'ania wao nĩ eka atĩa nĩ oimĩra nĩ wanyita mũndũ wakwa agĩgĩkua rĩu akua rĩ niĩ nĩ ndagĩũkire na tũgĩkĩmũthika rĩu twamũthika rĩu niĩ ndaikaraga kũu rĩ ngĩona gũkũ ndirĩ na thayũ tondũ mami wao matiendanĩte nake rĩ ndarĩ wega anyonagia rĩu niĩ ngĩona kaba ndĩcokere gwitũ niĩ rĩu niĩ ndecokera gwitũ rĩ ngĩcoka o harĩa harĩ mami witũ na baba witũ gũikara nao tondũ mami wanyu mũthuri akua nĩkĩ mami wao ekaga mami wao ndaturitaga wega nĩ aranyonagia ndaranyenda gũikoragwo arakarĩte hingo ciothe nginya akĩnjarĩria nĩ mũrakaru rĩu ngĩkĩmenya kĩrĩa kĩratũma eke ũguo othe rĩ nĩgetha ndigeke atĩa ndikagae kamũgũnda gaka gake tondũ mwana ũcio ndathika akĩrĩ mũriũ rĩ ngĩmenya nĩkĩo aranyonia mathara ũguo rĩu niĩ ngĩona wega nĩ kaba ndĩcokere gwitũ tondũ gwitũ ndiatetwo na ndiamenetwo nĩ aciari akwa ngĩcoka gwitũ na twana twakwa na no tũkuo ndagĩkuire ndirĩ kĩndũ gĩagĩkuire kũu niĩ ngĩgĩthiĩ gũikara na mami witũ na baba witũ
tugigikara nao tugigithina mbere na kurimia mafuti uria twari magia nao itanahika ruto ikaranga nao ku muciere niguo clashes ciokire clashes ya 92 ciagiukari vere utigukura gwa tukaga kuragwo riu nikura tuorire ithu na twatigire ngima eriko ni ngima twathongaga ngima ya eriko ngima twametigire gicurira riko na tutiarite twathire kurara mahutine tuhutie tutiarire ngima yo twametigire riko na yari jikire mutu ni twathongete ngima twetereire ihie nigetha tuihure turia na ciana cingi citu turia famili itu turia ngima ithu twathire kurara mahutine turia hotu riu ri twakiura uguo na twarara mahutine ri twathire kambi nikuo kwari thukuru nikuo kwari makanitha tugiikara kou riu okou ri twarehagirwo irio ni Red Cross turi kuu kambi andu aria itu mari na guku aciari akwa moimite ri kwanja na guku baba itu imite ri lari location ri ni maiguire ngumo uria kuhapenete na kuu gwitu baba witu ri muru wa nyina na baba ikaraga plans agiuka tata witu nake ikaraga kawango aria agiuka tata aigire aguire nie na ciana ciakwa igiri tata ucio nyina ni sister ya baba wanyu ni sister ya mami witu tondu nao ni maiguire ngumo tondu uhoro ucio wakihunjire Kenya ng'ima tata akinguanie na ciana ciakwa igiri nake muru wa nyina na baba ri agikua baba na famili yake yothe baba mami witu na famili yake yothe magitwarwo guikara Kinangobu na niä ngä rehoka wa ngware nä tata witå akä njiga nyå mba yake andeithagia hamwe na ciana ciakwa tå gä ikara na tata na ciana ciakwa rä u kå rä a kä rä arä crashes rä ciambä rä irie atä na nä atä agwathire må thenya å cio niä å rä a ndonire na å rä a ndaiguire kwarä na må gå nda witå warä nginya ngurumo wathiä te nginya rå ä nginya nä twahandaga ndå ma na igwa rä u tå hakanä tio nä rå ä na andå angä me må rä ma å rä a na tå ikaraga mixed tribes kou no andå aya ndikwenda kå magweta nä a kå rä a andå arä a makoragwo madominate te na kou mĩena ä yo ya Eldoret ndikwenda kå gweta nä a tondå one nä wacio weta å guo nä harä itangä enda kå gweta niä å kåmagweta nä kä nä ndä retigä ra nä ndä retigä nä kä nä å ndå wa marä a matå gereirie nä å ndå wa marä a matå gereirie tå hakanä tio nä rå ä na andå angä me må rä ma å rä a tå ikaraga må tukanio mwena å rä a tå tukanä te kabira ciothe na mwena å yå no taguo no acio wagweta rä rä u weta rumbwa rä nä ruo rwarä rå ingä kå u mbuya igirwo må rä ma å rä a tå kä igua twä må rä ma å yå å ngä wa rå ä twaigua rä mbu tondå nä kwarekangä tio maratathi kä u gå kerwo tå tikwenda mandå andå a gå kå rä u marwa mandä kä tå tikwenda mandå andå a gå kå baba aitå magä cira no ithe magä cira no itheru na tondå kwarä hä ndä ya kampeni baba meciria nä itheru na hä ndä ä yo gabere kau kwarä na haro gå tiarä kwarä kwega må no tondå andå acio twareranirio nao twarä aga nao tå kanyue nao kinya thukuru twathomaga hamwe kinya mami itå nä mahoyanaga cumbä nao kinya kå hoyana nginya macani nä mahoyanaga nä kabira ä konarä kå ciarä kå u acio weta rumbwa nä o marä aingä biå kå u nä kwarä na cumarä no marä anini må no nä kwarä na mbaruhia na marä anini må no kå u rå ruka rå u rwä tagwo acio weta rumbwa nä o marä aingä kå u na rå ruka rwitå rwarä kå naruo rå tiarä rå ingä rä u weta rumbwa nä ruo rwarä rå ingä kå u rä u nä o maigithanagia mbu maigithania mbu må rä ma å rä a rä twaigua twä må rä ma å yå no kå ra twambä rie kå ra ithuothe o må ndå arora na nguoera ä mwe wä rä hatirä kä ndå ngä ahotera gå kua tondå nä gå tengera rä u må ndå arora okorwo nä ciana nä å rageria kå ra na ciana ciaku ngai nä mwaga nä twakä å rire na ciana na bamä citå nä twahotire kå ra bamä rä itå yothe tå gä kora twä kå rä a thukuru-inä kambä no nä harä andå aitå ra moragirwo nginya andå njå ä andå marä arata itå twathomaga kanitha ä mwe nao nginya athuri arata amwe arata baba itå nä moragirwo nä njiguaga ruo må no ndaririkana må thenya å cio wa andå gå itwo thakame andå matehä tie ndirikanaga nginya ihinda rä rä a ona okorwo nä mä aka mä ingä mä thiru tondå 92 ngarä ra tu ndaririkana å rä a andå moragirwo tå gä tunywo indo ciothe twatigire indo ciothe gå tirä kä ndå twacokerire tå gä thiä harä a kambä kå rä rwo ho nä heho na kå heo rä ngä tå irio må tarahåna na rä ngä tå irio tå u tå kaga nginya kå mäigana må karara må kaikara å guo mwetereire o må canda kå rä a å koima githä rä u ndwakäigua nä ho rä u hau tata witå agä å kire akä ngua na twana twakwa na baba nake gä å ka agä kua bamä rä itå yothe rä u niä tata witå rä nä arutaga wä ra nä athiaga na irä kia ngarä kå gä ra mä rigu akarehe kawangware thoko
agoka kwendia kuo ni twahonaga na ciana ciakwa to tata witwa ri wholesale ni twahonaga no ri uri hakire ona thina tondu tutigitwa rahu hata tana ndakire na nyumba nenda ri na buroti yake no kanyumba ga kuambura na ri na family yake riu agikinya handu riu ngira tata tiri korona nyone besa tata ri no nyambiriye kawira ri tondu ndirona tata witu ndire hinyiria muno gututeithia ithuo ithuothe tata witu ni aheire tubesa akia tubesa akijira ni ngwenda gukuonia thoko ri wendagia ki wendagia thoko to ri andu arangi menda wendagia tata akinyonia kwendia kuu thoko ngiambiria kwendia tubebe ndambiria kwendia tubebe ngiendagia ngiendagia wira ucio ugithii ukihara tondu ni ndaumire gwa tata ngithii gwikwambirira kanyumba ugithii ukihara wahara ri riu ngiambiria ciibarua ciibarua riu ngathii akurimia ni getha tuone gia kuria na twana twakwa na nyone cia kuriha nyumba ni ndathire uguo ngirimagia uguo ngirimagia uguo ri ngithii ngihotwo ni rugendo tondu ni ndiraremwo nginya na kuhe ciana ciakwa irio na kuriha nyumba yene to ciibarua ringi ni ikuoneka ringi ni cikwaga tukiambiria kuraragira ningi na ciana ciakwa na tuticoka kuria gwa tata ni thoni ningi ngioya famili yakwa ndimicokio kuria twaimire tukiambiria kuhingagirwo nyumba tukiambiria kuraragira na gutindira hindi iyo ciana ciakwa ni irathoma tondu tata witu ni amatwarite thukuru akanjaririria kuhe ndimistris moyaine nake waka wangu ari primary school riu ciana ciakwa ri ni ciathomaga na mathina no he ndimistris tondu ni murata wa tata ni angiragiriria maundu maingi ciana ciakwa ri mwanake wakwa niwe wari mukuru mwiritu nake niwe wari wa keri mwanake wakwa ndanyitaga mathomo wega koguo ni acokerangaga muno irathi agicokeranga agikorwo ni mwari wa nyina magithoma hamwe ona mwaka wa 98 niguo mekire KCP mekire me hamwe tondu ni makoranire kirathi kimwe meka KCP 1998 ni ndiraririkana El Nino no yathiaga na mbere mwana ciana icio ciakwa cigika KCP mwanake ni mekite wega othe no ni ndiari na uhoti matiekite wega uria ati mangithomithio buri uria andu meka wega mathomithagio buri ciana ciakwa ciarikia gwika KCP ngiona ndingihota kumatwara secondary ri tondu hindi iyo ndathiite ngahinyiririka piu ciibarua cikaga mararira ni mari maingi na matindira ciibarua iriku warutaga o kiria kioneka kana ni gia kurima kana ni gia kuhura nguo ciibarua iria cioneka na makio andu matiari aingi uguo Nairobi gutiari andu aingi toguo kuri andu aingi riu Nairobi ciibarua ni ciagaga muno riu ri ngiuria mwanake atiriri tondu kigeranio nikio imari na ndihota kumutwara secondary nyue riri we ni ugwitikira ngutware kothi ya mekanika na kimwaro wanya ndimutware secondary mwanake wakwa akinjira mami uguo wona ri ona ni ndona ti uru ni ndetikira uguo wanjo uguo wakwira ngigitwara kairitu secondary ruthimitu secondary na guku mwena njira ya guthi ndagoreti market kana gakwa gigatwara secondary kuu haya ndagatwara secondary kuu ri ngigithii ngikiaria uria mundu eyaragia ni akioirwo na ngikiambiriria thukuru ndari ona mathina no ni ndeyaririe na magitikira kunjwira mwana form 1 haya mwanake uyu nake ri ngithii ngiaria na mundu twaikaraga nake buroti tene ngimuria kana no etikire mundu ucio ari makanika kana no etikire kubundithia mwana wakwa kothi au makanika ri ndari miaka iria ndona ngamutwaragira tunini tunini ona mwanake agikamenya itarikitie kuriha ri ambiria kuona mbeca ri haria agakorwo atigitie ri ngimuria kana ni agitikira kana murikiria thiri uria ngakorwo nagua mundu ucio ni etikiria akinjira thii urehe mwanake waku akiambiria kubundithia mwana wakwa kothi ya makanika nako kairitu no karathoma secondary ni wega mwana wakwa twambatie ku microphone yani mwiritu wakwa agithi na mbere na guthoma nake no athomire na mathina tondu ndiahotaga kuriha fees kurikia mwako ucio wothe wa guthoma form 1 athomire na mathina ndiahotaga kuriha fees yothe tondu ni ciibarua ningi ni ciraga ngatwara kindu kinini ringi akaingatwa gaikara mucii mahinda maingi ni maria ona mwana ucio wakwa akoragwo e mucii no uria wa makanika ri ndaraingatwo muthenya ona umwe ona ndaga kindu gia gutwarira mundu ucio niyo na ndionire kindu gia gutwarira mundu ucio na muthenya umwe no ndathiaga he mundu ucio mundu ucio atumaga mwanake mucii kamwira wire mamu wanyu ucio agoka ndienda kumwona akanjira riu ri wanji ni uri ndiha tunini twiha ngamwira ngiririria tondu nginya cikia kuria ri ndirona ni turarira tugatindira
akanjira we ndugakimake mwanake waku tondu na ni aramenya wira na ihenya ri twathondeka ngari nake ri ndiramuhe kindu kini ngigikenera ngai muno ni mundu ucio ugwanjiria ni arahe mwana wakwa kindu kini ni kioneka ndungikimenya mwanake wakwa ri tondu ni agena beba hari mundu ucio ri ndikuhura ngoro muno ni undu wake kairitu niko kahurithagia ngoro muno tondu hau tuthiangite mwana wakwa ni arikia form 1 the year 1999 ni gwarekirie form 1 arikia form 1 ri riu kwari January the year 2000 mwana wakwa athi form 2 mwana wakwa kwi muthenya wa Sunday hwaini ri January kiambiriria tondu hindi iyo twahinguraga thukuru January nigetha mundu aruge kirathi kingi kindi matuikarite nake nyumba e mwega biu agithi form 2 ri nigetha thia hingura thi form 2 tuikarite methaini nake akinjuria mami tondu mande ni tukahingura thukuru ri ni uharirie indo ciakwa cia guthie kuhingura thukuru nie ri ngikira ngiremwo ngumucokeria atia akinjuria ringi mami tondu mande ni guturahingura thukuru thi form 2 ri ni uharirie indo ciakwa cia guthie kuhingura thukuru ni ngimenya riu giki ri ni ngumwira kaba kiria giguciarwo giciarwo tondu ndigwitura ndimuhithite ngimwira ngania ndukuhingura thukuru ndukahingura thukuru January form 2 ri form 2 mwana wakwa ainamire uguo methaini akiinama agikira na nie ri mwana wakwa ainama riu ngiambiria gwita maitho ri tondu ndamenyire uria feel ngoro-ini yake ona ngoro ndirona ngoro yake ni ndamenyire uria a feel tondu niendete thukuru muno akiinama ri ihinda rinene uguo na nie ngirite uguo no kurira ndirarira no ndaita maithori mwana wakwa riria ainamukire uguo ri ainamukire akiruta uthiungi utahana uthi uria wake njui wa mwana ucio wakwa akiruta gi stone face akihana ta uria mundu ari atamania na muguruki wina mbara ni njui eroreri mwana atamania na muguruki urathi akirumaga andu agikagia andu akirumanaga uria akoragwo ahana ta mundu hitirio ni mundu anjuririe na andu araga thukuru niki ukimenyaga ndukahota guthomithia riria anjuririe uguo tondu anjurie na kiuthio kingikiuru muno every rude kiuthio kingiitari ndona mwana wakwa nakio ngithi na mbere na kurira nake akirira akirira riu tukiriranira nake hau tukiriranira ithue ri tukiriranira hatiri mundu uraririe uria ungi no kurira turarira mwana wakwa akiuma hau agithia uriri wake uria akomaga agithia agikoma ona ndekuma uriri na ndikuga ati ni toro akomire wa ngororo to ndari mundu wa gukoma muthenya mwana wakwa akomire nginya utuku ndegukira kurora kana hingaini aringire kiama kuoneka kindu mangiria mwana wakwa akomire kinya rusini thaa ikumi na imwe agiukira thaa ikumi na imwe wona okira ri mwana wakwa oimire agithie thutha wa nyumba ciari kuu tondu kwari na raini raini igiri cia nyumba cia mabati kuu athire agikoma thutha wa nyumba wa raini ingi ya nyumba yari kuu agithie agikoma imeini agikoma na nda akoma na nda ndekuria nginya kuheherwo ni ime akomire na nda mwana wakwa agitinda hau akomete imeini riu riua rikiara ria January ni mwakimenya uria January gukoragwo ati January twi ni kwariwa riua rikimwarira hau agithigina ona ndekuma thi kiruru na ni kwari na tumiti kuu ndekuma thi kiruru ni kana soke nyumba tondu ni aheire muno riu nie ri nie ndathi ndaruthiriria haria mwana wakwa akomete ri ngona ari ho no guthigina arathigina ndamwariria ndangiaria nanie akirite ki na ndari toro akomete na ndahau no ndari toro riu nie ri ngikiuga mwathani ruru ni ru ni ngikira uguo riu ngiremwo ni uria ngwika mwanake akiumira kothi hwaini mathaa maria umagira ta mathaa igiri uguo akiuka akinjuria mami ekongania ndimwira ngania akomete nyumba-ini iria ci haria nahau thuthai na ndirathi ndamwita ndaretikira guki akinjira mami ni tuituka muwe ngania itu ndangiraranja na ithu turare nyumba tugithi na mwanake wakwa gukwita mwiritu ukire atonye nyumba twamwita ndangitikira ndararirie mundu ndaretikira gukira mwana wakwa ri twathire gwita majirani tukimwira riu kia hinya kumwira juju tukimurehe nyumba na majirani tukimuhaicia uriri riu twamuhaicia uriri mwana wakwa rucio okira ningi tondu ndararia na mundu arathiaga koma uriri uguo ruciini wona okira ni kunuma na kuhura
hedi yo mwana keno ni magarani ni athire kothi mwana wako kina muthenya wake ri ambire kunuma na kuhura ngui ino ngomeno kiba geke mae ma mochari ndireto si huginya igitagi hota kugweta in public tondo siethoni andu ari atene ni moy ate kwera hedi ya marua tene ni gweta na gocigo njaganu ndoiga cigo njaganu eroreria ari atene ni mamenya cigo njaganu ni kuga atia ndeta go icio ciothe njaganu ya itagi hota kugweta na kanwe tondu ni gusonoka mwana wako agituka wa kuhuraga muthenya no tuku torati dana ke musito de murwanyi na aragithi kothi o muthenya murwanyi no kahwaine ngamwira uri ndati ndagi huro ni mwanoyo no ri ati ndake numa murwanyi na kabiria kumuhura athi kwabiria kumuhura athi aga kamuria ngania urati nda ukinuma mami guku kimurumaga ndurahe mami thayo na nigwa turerete na thina na gatuthomithia na thayo uri kuguo niki mwire tweraga murwanyi na tiriri ni wasigawe naguo ni ndiragwetigira ni musigawe naguo ati nikudatha ni ndiragwetigira mwire tweikirie mwanake good re mwanake gaiki yake riu makarua gukarwo makarua makarwa piu na niendi hota kwamura tondathi kwamura ni nguguthwo ni muiretu uyu marwaga riu nginya manoga ri niguo matiganaga na muiretu ndari tari thori no manye mwanake ena hinya gukira muiretu mwanake wako ari muraihu onako ndari munoru ri ari muraihu na kairetu kari gakuhitani gaceke kairetu gatiretigira nginya muru wa nyina kairetu gatiretari thori uguo na ni karaguthwo ni muru wa nyina piu maraguthwo na piu maraikaniria ngudi guikaniria ngudi mwana mwiretu wako ari ni anyitire nginya njiko muthenya umwe tondu riu kwari ni routine maturaga maruaga tondu mwiretu ndarahe thayo na wona mwana akio kana ndi mwiro na ndati ndagiko ni mwari wa nyina hindi mwana anyitire njiko igia kana ina mwaki agikiria mwiro wa nyina ina mwaki ndaraigua tha ati mwiro wa nyina ne kuhia kana mwaki ucio no uririmbuke ugwatie nyumba kuhie ndari na riu riu gugituka ni routine riu maundu ni macio riu ni ri hindi mwana ndarire mwana kai wako atiriri ni gutwikire too much he tariana kera taku we toke tu hemo do na mikada tutware thibitare kinyatai akamenyo thina niki to ni ndoiga tu mwana wako ne atukire mutukutu ndariraga ngiuga tu mwana wako ne atukire mutukutu to ndara hetha yo na hanini na mbere yo ri form 1 ri na before maudu macio mabi guka ri ari muhoreri ari mwana muhoreri muno na mwana mwathiki na mwana mutheru muno oi mena thukuru o muthenya tondu blouse ti au ciare cia white thikati yari ya green na blouse ni ya white ahuraga blouse yo o muthenya hwaini mira thukuru akamianika ona yaga kuma amianika nyumba mukandaini rusini agekira blouse itheru ari mwana mutheru muno na ndari maundu maingi ndari maundu maingi ndari mane ndari faga faga ndari faga faga na ndari inegene na wamureke na ikana no gwikekaga ari very normal 100% ari mutheru ni akindaga njwiri tondu thukuru matietikiritie guthi maramite ri mucie ni akindaga njwiri makundo tondu kari na njwiri nene onaga githika mbira thukuru gakindaga makundo rucine gakamitanura gakakomia gakanyitana ha thutha gathie thukuru gakana very smart iyo niyo yari rutini yake oimira okaga kahura blouse iyo yake mbere ya maundu mothe akamianika na njwiri akamenyita makundo rucine agokira tene agasanura njwiri iyo yake ni tondu matietikiritie guthi makindite riu ri no akigwa riu hagikinyire handu mwana wako ni akihana ugwa hanire riu ni ndoiga mwana wako ni atwikite mutukutu mwana wako ni atwikite muremi tondu no kunuma na kundu hura ni ndirakoma utuku na muthenya ndiakomaga ni ruo tondu nginya ni angoraga ngomete riri wako kabiria kungutha ndikunikanitie kabiria kungutha riu ngituka ni ona ndikomaga no kwihumbira ndihumbiraga tujigwe karugari ka miregeti riu niguo ndakiririe muru wa nyina ete aratake amorie moke madeithie tuohe mundu na mikanda moko na maguru tumutware kinya kinyata aratake nimetikirire magiuka makinjira tiriri tondu nowe akorogo na uru nawe ri ndakorogo na uru na mundu ngi nima ndakorogo na uru na mundu ngi no nie ona murwa nyina aguthagwo wona oria niki urahurira mami na kumuruma makinjira reke tumwire tuthie tumuige gatagate gaitu turi arume wona behave uru niguo tukumwa magikimwira ni tuthie mamwira ni tuthie ni ndu thutha wao agitikira gwithia ni onire haha ni horu agitikira athire gatagatika arume tugigithi tukihaita matatu tumi tukimutwaro kinyata tumutwaro kinyata ri we watwara murwa rugithi tiwe waragia handu hake ni nderire madagitari atiriri
mwana wakwa ndarahana gogo tene arari mwana mwega muno nginya ni arathomiri arari kia form 1 arari mwega muno ni ndia kiyo kana ni stress ni depression ni munyitete ni ndio I ndamuthitha ndagitari mwana wakwa toni atukite mutukutu muno ri ngikamera uria wothe arajika ndamuthitha ndagitari muthime mwana wakwa hakiri na macini ria muthimaga nayo mururi ni kihakiri ciake ciekite mundeithirie mwana wakwa atuike no moy tuthi na maisa na mbere niguo ndagitari majirie mutumia uyu tutire macini ya guthima hakiri cia mundu twara mundu u mathare ria ndaigwire ni gutwara mwana wakwa mathare ri na njiguaga ati ni kwagurukire nie ndaririre ngirira biu makinjira mama ona warira no wira tuho tutire uteithio tungiguteithia ithui mathare nio mena ndawa ya mundu uriku mundu ucio nie ngikiwa mwana wakwa ngikira nake akwa ni tugitware I mundu mathare tukimutwara mathare twamumutwara mathare ri ndagitari cia mathare ndamerire oria ndelire akinyata ndamuthaitha ndagitari tondu mwana wakwa ni atuikite mutukutu muno ri ngikimaherugana uria mwana wakwa atindaga akenjeka kuhura na kunuma nie ndikomaga utuku na muthenya ni kuhurwo nio na kurumwo nginya irumi njuru ndamuthaitha muthime mwana wakwa na macini ria muthimaga nayo hakirie mururi ni kii kiuru na hakiri ciake mururi kana ni mukuhota kundeithiria mwana acoke no ndagitari majirire mama tutire macini tuthimaga nayo hakiri mundu uyu ugututigira tumwadimitie tumwikie guku wodi guku tuikagia aria angi matithanagia na aria angi guku I tuthomaga andu hakiri uria marabehave tumahingirite rumu imwe guku kirumu kinene ni ta kihol riu ri mwana wake agigikio ku kuria acio angi ithithio tutiinuka ni twagithia kumurora na murwa nyina twathi kumurora na murwa nyina ri tugakora ahorerete ndarabehave uru uria abehavaga kumbe ahoreretio ni ndawa iria maheagwo kuu cia kuhoreria hakiri ndagitari makanjira atiriri mundu uyu waku ri ndoigagiriria guku tari angi ndarwaga ndarumanaga akoragwo ehorereire muthenya no tuku guku nginya aria angi mamwariria ri mona ndaramariria ni mamuhuraga makamuguthaga nginya utuku kuria maramuhuraga nginya mutwe tondu ndaramariria makamuguthaga ngundi tondu wone aguruki biu haya agigikara kuu tondu kuu ni aranyua ndawa tondu ni muhoreri muno kuu ona heo ndawa akanyua aikaranga kuu tugithiaga kumurwara ri ndagitari makinjira uyu ni tukumudischarge tondu uyu ndahana aria meguku tukwenda ukue mundu uyu riu ri ngikira ndagitari atiriri tuthi twi prepare ni getha tuke tumugire twagiuka twagira mundu ri twathii nake mucii ri agaikara thiku ithatu ari mwega muno thiku ya kana ri rugano no ruria rwa kunuma na kuhura kunuma na kuhura kogweno ya tenda kuona ni ni atendaga kuona hakiri ciake depression ya munyita ya muonirie atiriri mami ne muru ni aregire guthomi guthomithia hakiri ciake niguo ciamwirire mami ne muru ni aregire guthomi guthomithia nikio hakiri ciake ciamuonagia ni ni thu yake rugano no ruria riu nginya agituka wasi kuraga ngai ndu kuu ni anjuragire irae akuraga mato kunyuguta indo nja anjikite maundu manene muno anjuragire indo nyingi muno mwana ucio wakwa riu nie ngitura nyumiririe macio mothe hindi imwe nindakorire uragagite indo ciothe kinya thitobu ikanyitwo ikanyugutwo nja ina maguta maguta makamba magaitagwo kuu nyumba matawa maria twagikiraga thitobu makanyagio kuu nyumba magaitagwo agacoka thitobu ikanyugutwo na kuu nja na indo ikoraga ngu cikanyugutwo na kuu nja indo nyingi biu cioragagitwo cikanyugutwo na kuu nja ndathiite kibarua ngagura kamucere ngagura tubebe ngagura tuboco tumu ngaiga kuu ndiro ndakorire ciothe cinyaga cihurunjitwo na kuu nja cikahurunjuka na kuu nja ciothe mucere bebe mboco everything ciahurunjukite kuu nja nginya indo ciothe iria nguo na iria itari nguo cianyugutitwo nja riu nginya uriri wakwa uria ndakomagira ukarutwo mirengeti mukondoro indo ciothe cikanyugutwo na kuu nja cigaitirigio mai nginya maguta matawa mai maria mari nyumba yothe ndakorire gutari nginya itotaria mai mai manyitetwo makanyurunjwo kuu guothe nyumba yothe ikaiyura mai maguta matawa makaiyura kuu nyumba everything nyumba yari ona ndikuga ni ati nyumba yahanaga nginya gutonyeka ndingitonye ndigitonyeka ni uria nyumba yahanaga uriri naguo ukarutwo miaro ikainagwo ikanyugutwo na kuu nja miaro ikainagwo ikanyugutwo na kuu nja miaro ya uriri ikaunagwo ikanyugutwo na kuu nja uriri wakwa uria ndakomagira ndakorire ageretie kuruta nyumba akaremwo
akaruta maguru mamwe meja ya murango maria mangi methini wa nyumba ni aremirwo ni kuruta uriri wakwa wi frame ni aremirwo ni kuruta frame iyo iyo uriri wakwa uria ndakomagira no miaro yothe yunagitwo igaikio na kuuja nie ni twaigiririe muno ngirira maithori maingi muno ngiugiriria riugiriria rinene muno nginya andu abroti makiigwa magiuka kwirorera niki ndaigiririe bugiuga ngai mwathani mwathani ngugerera ruororo nginyari ni ndaririre fiu njugiririe fiu mwathani mwathani ngugerera ruororo nginyari mwathani karia tenda gwikire ndaturira ruo mwathani oh jesus ngugerera ruororo nginyari mwathani nyumba ino ndingitonyeka nginya hagutonye na hatiri ni uria this ona ndungi na aria ngikiria kagoro tondu maindo marinja mema moragange maria mangi maundu njukite guko maiyurite guko nyumba ino nii ndaigiriirie ngirigwo ni atia ngwika nii ndaririre ngirira ona ndigukomana ndirarigwo nyumba ino ngurutia ha nginya gutonyera ha nyumba gutiri na gwagutonyera hindi iyo mwana uyu wa muiritu ikarite nyumba akirite kiikari aikarite kuu thi akirite ki ndararia na mundu riu ri nii ri ngiigua ta ngukua no ndiri na wagwika ngikiriria tu muru wa nyina agiuka hwaini ngikimwira riu ri niwakiona uria gukuhana nginya gwagutonyera gutiri mundu uyu ri tukumucokia Mathare ringi riu ningi ri tugithondeka plani ya kumucokia Mathare o ringi tere ya mbere tukimucokia Mathare ria keri twamucokia Mathare ria keri ri o uria behavior no iria cia Mathare mutugo no uria ekuu akahorera muno nginya ndararuma mundu ona ndangihutia mundu na ndangiruma mundu kinya arahorera nginya ona irio cioka cia kuu Mathare ri agira irio ciake ri handu haria gatunyo ni aguruki aria mena ngoma kuu Mathare aria mena ngoma piu tondu we ndari na ngoma icio kuu Mathare riu nie ri akigikara kuu ringi ahorerete muno twathie kumunora tena muru wa nyina ri ndagitari maratwira ucigo iria maturaga cia mbere githe mutirona aguruki aya uria maraguruka guku guku rumu ino tumaigaga guku holu ino githe mutirona wanyu uria akirite guku uyu wanyu ri timuguruki ta aya angi nginya wona kindu kiria twamutwarira gia kuria ri ndagitari cia muhinguragira murango cikamuruta hau baranda-ine akarira ho turi ho tondu matwiraga tunya nacio kuria ni egutunywo tondu ndangihota kwirigiriria ni uria akiri muhoreri kuria mwana wakwa ri tugathi tukamurora tukamutwarira kindu tugacoka na muru wa nyina tukamutiga kou no na hindi iyo Mathare nie ndiakomaga ni gwiciria mwana wakwa uria arateteka kuria Mathare tondu Mathare twaiguaga kuiyurite nda ndecuranire mwana wakwa rario ni nda kuu Mathare ri onakorwo ni ahuraga kanjagithia toro nie muthii utuku na muthenya ri ngaigua ruo rwa muciari mutumia mundu wothe wanaciara kana wi mundurume kana wi muciari mundu ni afiraga ki ni afiraga ruo rwa mwana athori moigaga uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi riu mwana ucio wakwa one Mathare nie ndiakomaga ni ku imagine uria mwana wakwa arahurwo kuu ni aguruki uria mwana wakwa ararĩo ni nda na ithugo kumucii twitoro na muru wa nyina ndiahingaga ritho nie ngikiumiriria macio mothe mwana uyu wakwa ngumwira ou kuma riria athukanire mutwe kuma mwaka ucio wa ngiri igiri ndathiaga kioro nja na cioro citiahingagwo mwana wakwa athiaga kioro nyumba agathiira kacuku nyumba bata munene na bata munini na ndeguthi kuiga kioro akuiga kioro bata ucio wake wothe kuu nyumba nginya ukaguma wona waguma ni mwakimenya ni wambiriria kuma mbu anyitaga gaitirira uriri wakwa na tondu nie thaa ciothe tutiragitithana nie nake ndirathi gucaria kibarua ri ringi ndahuragwo ruciini ngero nguie no ngome no thii na umenye ugicoka umenye kuria guka gukoma uguo niguo twaturaga na mwana wakwa riu ona riri akere twamutwara Mathare ri ni twerirwo ningi tumukue tondu ti muguruki taguruki aria angi meku meku Mathare tugikimukua ria keri ningi tukimucokia mucii twamucokia mucii arahorera thiku ta ithatu thiku ya kana nie ri rwimbo no ruria rwa kurumo ngihuragwo na mwana uyu wakwa nguthaga handu hothe o uria baba wa wanguthaga handu hothe ri noguo nake aranguthaga thikiririo maniuru githuri ku nie mwana uyu wakwa noguo ahuraga kinya mahiga ma cuma ni anjikagiria nginya mahiga ma cuma mwana uyu wakwa hindi imwe ni anyuguteire kahiu na kahiu kau kari karitu ni anyuguteire tuikarite nake methaini uguo ri ni ndaruga irio riu tuikarite ati turie mwanake ni athiite gukoma
mwana kio kite muhundu agakoma riu mwana ucio wake tukwatuikarite nake hau methaini uguo tukiria anyugutire kahiu kahiu kau kari very sharp hali ya muthiaini no kari karitu anyugutira uguo handu akahiu goke gathecete uthiu ri kahiu kau gathecire metho nguo na gakiaga kugwa na kari karitu gakiaga kugwa ni undu uria kanyugutetwo na hinya ni ne jokagiria ngai ngatho tondu kahiu kau korone kanginyire itha kangiathecire ritho ndiũĩ harĩa kangĩathecire no niĩ nderire ngai nĩ thengio tondũ no korwo nĩ kangĩathecire thitho kana thithi kana o handũ hothe ngai nĩ mũnene nĩ agitĩire ndiathecirwo nĩ kahiũ kau niĩ ngĩgĩtũra nyũmĩrĩire maũndũ macio mũrũgano rũu mwana wakwa agĩtuĩka nginya kũthiaga korogota mborera mborera cia kũndũ guothe nginya cia buroti nginya cia kũndũ guothe ndarĩ kũndũ atathiaga mamborera tondũ ndiamumaga thutha arehaga takataka nginya ciana kũrĩa gwathũngũ ngona indo ici ndiĩ ndaciona gũkũ akarĩhe mairio mapakĩtwo to container ine tonge nginya ni itari ndona to ndiakinyite maisa macio mairio magandu akoka na mukurira guko muthie akarogota nginya madaipa madaipa mahothere akarehe mena kiko kiu kya madaipa kupa kinyoba nyoba yatu kire borera ararogota takataka cia muthemba othe akirehaga guko nyoba hakiri cia kitiramwira giki ni kindu kiuru kinya indo iria ihũthagĩrwo nĩ atumia na iretu o mweri arogotaga nginya cihũthĩkĩte akarehe nyũmba ĩno yakwa indo mbuthu ararogota takataka icio nĩkĩ ndũngĩmenya nĩkĩ kĩratũma arogote tondũ niĩ ndiramenya gĩtũmi kana nĩ tũrararĩra kana tũgatindĩra rĩ rĩmwe nĩ tuonaga kĩndũ rĩmwe tũkaga rĩu niĩ ndoigaga gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma arogote nĩ hakiri ũrĩa ciamwĩraga tondũ no aigua rĩu nĩ atuĩkire mũgũrũki wa biũ ndarethamba hĩndĩ ĩyo ndaracenjia nguo njuĩrĩ ĩkĩhana ũru biũ ta ya mũrata rĩu nino njugire nĩ ũrĩa hakiri ciake ciramwĩra ona ndĩkuona tarĩ kĩndũ kĩru ararogota arogotaga nginya manyamũ mayo gati manyuĩtwo magate ona kũu mborera akarehe agoka kũmakũrũta ũguo na ciara akĩrĩaga kwanza ngaconoka mũno na ndirĩ na wagwĩka nginya agaikara mũrango-inĩ harĩa andũ maragerera to nyũmba cia gũkombora rĩ nĩ mũtarando ũguo raini rĩ na twĩha nyumĩrĩra rĩ andũ makamwĩonagĩra akĩkũrũta makotoni macio akĩconaga ũguo ma yogati agĩconaga kana nĩ cuba cia yogati arogota nakũu kĩndũ gĩothe akarogotaga nginya mahĩndĩ mborera nginya manyama mborera manyama mangĩ maranunga mabuthu anarogota nginya ngũkũ nguo agoka kũruga gũkũ mũciĩ na ti rĩmwe kana merĩ kana matatũ nginya ngũkũ nguo agĩkora kũu mborera kana nĩ thĩnje kana nĩ ti thĩnje nĩ arogotaga agoka kũruga mũciĩ na akarĩa nyamũ ĩranunga piũ nginya rĩu ona arehete indo icio nginya ngũkũ icio ciranunga ũguo niĩ ngahũhita na ndirĩ na wagwĩka buroti andũ makaigua mũrukĩ ngi cikaiyũra kũu guothe cikaiyũra nyũmba yakwa cikaiyũra nja cikaiyũra buroti ng'ima nginya neighbors magoka kũnjuria nĩ kĩĩ gwaku tondũ kwĩna kũrĩma mũrukĩ mũru ũguo na ngi ici ciothe cirakinya nginya gũkũ gwitũ cũcũ nĩ kĩĩ tondũ manjĩtaga cũcũ buroti makoragia cũcũ nĩ kĩĩ mũrukĩ ũcio ũraima gwaku ngamera nĩ ũyũ ĩ na niĩ tondũ ndingĩkĩaria rĩ ngũgĩka atĩa mwana ũcio wakwa anatũma nyingatwo nginya buroti ithatũ nĩ nyingatĩtwo nĩ kũraraga akĩnuma akĩhũraga mabati na makundi na mateke akĩnumaga akiugagĩrĩria kũu nginya akombori makera mwene buroti nĩ megũthama buroti okorwo ndekũnyingata tondũ matirarara toro na ciana ciao nĩ iraroka gũthiĩ thukuru rũcinĩ tene nao nĩ mararoka gũthiĩ mawĩra makauga matirarara toro mena ihera nĩ ũndũ wakwa makauga tũtingĩtũra tũcabĩte nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ mũingate makoiga nyingatwo tondũ niĩ ndĩmareheire thĩna ũrĩkũ rĩu niĩ ndanaingatwo nginya buroti ithatũ nginya kũngĩ niĩ ndatũraga tu thaithaga mwene buroti akanjĩra ng'ania mwana ũyũ waku rĩ tondũ nĩ aragĩria andũ makome rĩ nĩ ngũkũingata mume gũkũ nao mume gũkũ nake tondũ wona wathiĩ na mbere gũikara gũkũ akombori nĩ megũthiĩ na wona mathiĩ rĩ nyina wa ng'ania ndũhota kũrĩhaga nyũmba yaku no ũrĩhe nyũmba ici aya mandĩha mandĩhaga ngamũthaitha ngamwĩra ngirĩrĩire tuĩ no ndĩrahoya ngai no ekũgarũra mũndũ ũrĩkũ no ekũgarũra mũndũ ũyũ tondũ niĩ rĩ nĩ ndakinyire handũ niĩ rĩu ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ndamwarĩria ndakĩigua no kũhũra arahũra rĩ niĩ no mahoya-inĩ ngũrĩra niĩ ndatũraga hoyaga ndĩragĩra ngai ngamwĩra ngai garũra mũndũ ũyũ ngai garũra mũndũ ũyũ rĩu mwene buroti akanjĩra mwarĩrie ona ũkĩhoyaga rĩ mwarĩrie nĩ areka ũru mũno nĩ egũtũma akombori akwa mathiĩ ngakĩmwĩra nĩ ngũmwarĩria ĩ o ngĩhoyaga niĩ ndiamwaragĩria no kũhoya ndahoya no kũhoya ndahoyaga no ndingĩra mwene buroti ndikũmwarĩria rĩu agatuĩka too much niĩ ongĩrĩrĩirie niĩ ndũrĩte itarĩ na thayũ nĩ ũndũ wa mwana ũcio nyũmba gwakwa kũhana hip
gwakwa gukoragwo na hipu ya takataka nene muno aigerire nyumba ginya hagukoma hatingioneka ginya uriri ukaiura hipu ginya marire makiura mahipu ginya gugatuika riu nigukoma thi nie ngomaga gitini nake akomaga hau thi tondu ginya uriri wake ndangiona hakwa itira ni mahipu maria makoragwo kuo hipu ya takataka takataka sikirito hipu gakinya ginya kuria mabati iguru ginya hagutonyera ogwo aigerire wake ndangiona hagutonyera kinyorere wakwa ni igite matakataka na ruwe ri ndugaragia juti ni uria ungiruta takataka icio ucitie nja ndekamwe hurwo ngeri guteka mwogo ni bara ndanageria gute ngori okina kiuma haha ri githire ku ngamwira ndio we akajira ni woteire tondu we ni tukoragwo na guku ndene hinde kana ngukure ni ndana hurwo ni mwana wakwa ndurite ndirite ni kuhurwo ni mwana ucio wakwa riu ngai mwegai mwana ucio wakwa uikai ona hana uguo othe ri ngai akahe grace ya kumukiriria maria mothe aturite ajikite ngai akahe grace ya gukiriria tondu ngai ni ari hinya nikio ndaiga ngai mwega niwe uheaga grace ndaneciria nginya kuyuraga maita meri uguo ni undu wa ngai ucio mwega ri akinyonia akihonokia riria rekirie kuhonokia ri ngicoka ngiigua tugithomerwo hindi imwe bible tukihinjurio tukirwo kuyuraga ni uru mundu wothe angiyuraga na njira yothe ndakona ngai ngicenjia meciria ma kuyuraga na nindabangite maita ta meri kuyura kuyuraga riu nindacenjirie meciria ona ndagerera mariku nie ndikeyuraga riu ri by bad luck ona ngereire macio mothe moru uguo ma mwana uyu wakwa wa muiritu ri mwanake wakwa ni arikia kumenya maundu mothe ma driving ri ni abudithirio arikia kumenya maundu mothe ma guthondeka ngari ri ni abudithirio driving tondu mundu ndangikorwo makanika na ndo gutwarithia ngari akibudithio driving tondu no nginya mundu eke test ngari ri athondeka riu ri ni oire nginya license tondu mundu wa mufundithagia ni mukiririthie maruta wira nake ri ni kamucara karia muheaga maruta wira tondu ni undu ari mundu mwega ni amuheaga kindu kinini ri mwanake wakwa akagaira mundu ucio tondu ni amufundithirie umakanika riu gugithia ngo uguo kinya kimwira riu ngani ari tondu turutite wira wega muno nawe na ndiona wiki mwanake ega ri no woye license mwanake wakwa ni akioire license oya license ri ni andikirwo wira akiandikwo wira ni mundu wa gukua ciana cia thukuru andikwo wira wa gukua ciana cia thukuru ri arutire mweri umwe mweri wa keri ri mwana wakwa ni ahaijakirwo hindi iyo ni 2006 mwana wakwa andikirwo October mweri wa ikumi akiruta mweri ucio wa October mweri wa November ri November ni mweri wa ikumi na umwe mwana wakwa ni ahaijakirwo rucini agitwara ciana thukuru na iya akiuragwo akirathwo mikorere ya muhaijakire akiuraga mwana wakwa ni akua riria ndanyitire ndumiriri ati mwana wakwa ni oragwo ni mikorari nii ndonire thi yathira ndonire thi yakwa ni yathira ndoragia ngai gutangireka merio ni thi I can't bear this ngai gutangireka merio ni thi gutangikunura thi merie ngai tondu ndatigwatia ngai ndaririre ni ngirire ngiona thi yakwa ni yathira ndatigwatia ngai mwana uria wari na ngiri njega 100% niwe ucio ni atiga ndatigirwo uyu unduragia na thina utarekaga ngome utuku na muthenya ni maundu maria njikaga ni ndonire thi yakwa yathira nii nindaririre ni undu wa mwana ucio wakwa muno ngirira ma uchungu wa mwana ujuage ni musazi ruo rwa mwana uria rwi na muciari nindaririre ngiona thi yakwa ni yathira tondu hana ta mundu nii ndiiraga atiriri ngai angikahe miaka miingi thi na undu ure ri ngure biu ri ngagwa moko-ini ma mwanake uyu wakwa tondu niwe wina hakiri nginyaniru riu ni agithie ni athie ni andiga ndatigwo na uyu muguruki utanjitaga nginya mami tondu kuma riria mwana ucio wakwa athukanire mutwe ndari anjita mami nii ndiendetwo mami nginya mamu kana maitu ndirigire gwitwo maitu kana mamu ni mwanake wakwa ri muoyo ni wanjitire wanjitaga mamu ni wanjitaga mami riu nii ndatigwo na uyu
mwana ni twagithire ogwo tungigithika mwana tondu ekurathu ekurathu atia ekurathu ari na ngari ya thukuru ya ndiari ya thukuru mundu ucio mwandikite ri ari na mbathi agurite akamiandika for transport riu ngari iyo ri ni kuri uria yakuaga ciana cia thukuru ni atiriri mundu okorwo ni ari na ciana cithomaga hanene mundu ucio no amu approach kana kuri kadi maheanaga nigetha okorwo ni kwenda ciana ciaku ikuagwo ni ngari iyo ri mwarie nake mundu ucio okorwo ni kwenda ciana ciaku ikuagwo ni ngari yake ri mukonana nake mukarikanira riu mundu andikwe ndereba ngari ni ya mundu ucio ri nieragwo mukamba mugathie nake agakuonia hari oyaga ciana riu niwamenyaga stage iria woyaga ciana na ciana ngari iyo yake yoyaga ciana stage yothe mwana wa thukuru provided ena fare yakuaga mwana wothe wina uniform provided ena fare yarugamaga hari oyona ciana cina uniform oyothe mwana ucio akori uku na fare panda riu nikio ndoiga aku andikitwo gukua ciana cia thukuru tondu uyo ucio niguo wira wari wa mwene uguo niguo ngari yake yekaga tondu na gikandikwo githi mwene twake andikite andu angi riu uguo niguo mwene amwihete mutaratara wa ngari yake ngari ino yakwa gokoko ya 6 ameyaga 6 oyaga 6 muci kwa mwene tondu niko yararaga athie na ngari stage ciothe hari kuona mwana wina uniform ri ikarugama kana gathi kwa ithako ni uko na fare kama uko na fare panda riu mwana ucio ni ne gukuga kuri aragithie thukuru agathi agicukagia mwana riu makorogo mari eri ndereba na ikanga na ndereba na ikanga riri akoragwo na riri ngari o makorogo the mena license kwoguo ni mateithanagia uyu agatwara agakuwa cia aga drive wiki ino uyu nginake aka drive wiki ino egi riu uyo tara drive ni wari ikanga ria kwa icia twana twa tangihota kwihaicia na gutucuki na gutucukithia riu nikio ndoiga mwana wakwa kwaga ciana cia thukuru riu hindi imwe rucini rumwe ri ni akithire akioya ngari kwa mwene agikiambiria gukua ciana kama kawaida uria akuaga mwana ngari yaikaraga kabiria kwa mwene kwari kundu gwitagwo kabiria mwana wakwa oimaga riu oya ngari kwa mwene akagira baraita ngi na rodi agathi akioyaga ciana riu ni akuoyote ciana cia kuma kabiria riu hau ngi na rodi haria haijakiirwo ri twana turia ri natuo ngari akihaijakwo twari ngari-ini riu nie githi tirugano rwakwirwo to nie ndiakiri ho mwana wakwa haijakwo ri agikiuragwo mwana wakwa oragwo ri na nikietagio na ngari yakiri ya thukuru riu ri rugano ruria rwi hau ri nwi hatiri mwira uria wakuheana undu ucio kiria mwana ucio oragio tondu nginya mundu uria mari nake ati ni ikanga ri nie ndiaiguire undu oigire ati oragio kina nie rugano ruria njui na ndiui kana ni rwama kana ti rwama ni ruria ndendirwo ni mundu uria wamwandike mundu uria wamwandikite nake ndari ho rugano ruria aheire niguo niruo nie ndanyitire nake ndari ho makihaija makihaijako ndari ho riu nie ri nake uyo wari tani boy ri ndoririo nie niona ndarathirwo ndarathirwo no mwana akawa arathirwo tondu nie rugano ruo na ni rungajaga muno rutumaga njikare ndi mutukanire tondu mwene ngari ri nie rugano ruria aheire rugano atiriri ati eri ati akorirwo ni mundu akiroga ngari yaku ni anja haijakirwo hana eroga ngari yaku ni haijakirwo hana ri to ni we mwene ngari githi to nginya athie hau akarore ngari yake hau ya haijakirwo ni kigwathie na mbere ni u ndira muhe rugano ruria ndahirwo ni mwene ngari anjerire riria akinyire hau erirwo atonye ngari na ihenya ni mikoreo na hindi iyo ndirathiite mwana erirwo atonye ngari na ihenya ngari iria erirwo atonye ri ni ri okite nayo tondu ni ari na gakari kanini erirwo atonye gakari kau gake kanini magitonyio na mwanake wakwa by force na tondu ni manyitiirwo mucinga magitonya na mwanake wakwa by force ngari iyo oimite nayo muthii nini agiuka kurora niki ngari yake ahaijakirwo magitonya na mwana wakwa ri githi matiagitonya mena guoya makiigwo giti gia thutha niguo riu anjiraga riu ucio mwene ngari maigwo giti gia thutha na mwana wakwa ati magiikara nake hau aya ma uyu wa mahaijakire ati ari mundu umwe niguo uria mwene ngari anjira akimutunya safi yake ambiria ku drive ngari iyo riu mukora ati niwe ura drive ngari nao maikarite giti gia thutha mena mwana wakwa riu anjiraga atiriri ati mukora uyu arathire mwana wakwa e haria giti kia mbere tondu gakari kari ka personal ati anyitire mucinga akiratha mwana wakwa haha haha njohero
atia hau gete ine kia bere gete ine kia dereva anyi temo sigageta buruki akiratha mwana wakwa ha ha hogwa ga heta goka hacho akimuratha hau na hindi no nimekaranitie noyo mwandike Saida mama yangu Rabon story yo ne gajaga muno toni ne magoni dageria kurutithania story yo ri dimenyitaga wega ndere foyo ramuratha ri aramuratha megitigia thutha na kera uko mbere ndere mwene gari mena mwana wakwa gitigia thutha na ndere fori amukora ni uratwarithia gari na noe waratha mwanake wakwa ugu niguo mwene gari ajeri ajerire na riu tondu ni athire kurora gari yake haria ri erirwo no ni hijack Ati ni mundu wararite kirabu aino ka gwake utuko mundu wararite kirabu na wari na ngari nginya kinjira ni ngania wanjirire mundu ucio ni ndimui ngania ri ararite kirabu wi na ka pick up ararite kirabu ri wakino ka gwake kabiria ri agikora ngari yako ya thukuru hijackitwo amenyire na kini ko hijacko riu ri ni rugano riu ni nemago ni kunyitithania ni nemago ni kunyitithania tondu nduraga na ruo ni namago ni kunyitithania tondu raga na ruo na tondu ndiari ho ri riu ucio mwene ngari akinjira githi tukumwitikia ndiramwitikia no riu ri the story the truth remains ati mwana wakwa ni oragirwo na mwene uyu wa mwandikite no wanjirire ati mwana wakwa ni oragwo na oragwo atia na oragwo uguo ndamwira uguo niguo anjirire mwana wakwa oragwo ona korwo ni magwo ni kunyitithania rugano ruu ri nie no ndamwitikagia akinjira uguo tondu ndiari hoi no hana mundu wina hakiri njega ngeragia kurutithania mathabu macio ngarigwo muno ni uria ri tani boy ri ari kuwe uyu akiuragwo tani boy ri nie ona hindi iyo ati ngari ya hijackwo ri nie ndororagia tucoceji na kuu uguo na kuu kawangwari uguo ndunyu-ini na mabarabara-ini uguo ndiria kuu miuriri ni atu soseji tondu ndakinyite handu ni undu wa maitha kuritu hamu no ngambiria kururia na soseji na mbakuri uguo ta anake uria mururagia ri nie nderirwo ndi na mbakuri ngiururia soseji ngirwo ati ri ng'ania waku ri ngari iria atwarithagia iria akuaga nacio nayo ciana cia thukuru ri ati ni yahaijakirwo ngina rodi nie no mbakuri ndatiganirie na soseji ciayo ngiteng'era ngina rodi ndiakiri uguo ndikiri mukuru tondu kwari 206 ngiteng'era ngina rodi ngiriraga ndateng'era ngiriraga ngikora ni ma ngari iria akuaga ciana cia thukuru ri iho tondu ni ndamiui irugamite hau na tani boy ari ho akirite ho nie ndiamwarire ndiahotaga kwariria mundu nie ndakorire tani boy hau akirite ho mwana wako hatire ngari e wiki ha nie ndakorire o tani boy na mwari wa nyina na mundu ucio wandikite mwana wakwa niwe ndakorire hau ngari-ini nie ndaikia maitho oguo ri ngiona hatire mwana wakwa ndiaririe na mundu rokugiriria ndaugiririe ngiugiriria ngirira ndaririe njugiririe piu ngirira nginya ndonire nduma nie ndakinya hau riria ndonire ndakinyire hau ngari ni uguo na ngiona hatire mwana wakwa ngiona andu aria meho ni tani boy na mwari wa nyina na mundu ucio nie ndonire nduma theri nie ndoigagiriria ngiriraga ngiugagiriria piu nginya andu aria mahitukagwo ri ni marigagwo ni kiuyu nie ndonaga black ndionaga andu nie ndionaga andu ndonaga nduma we uheirwo riboti no ati ngari ni hijackirwo ndaheirwo ndiuria soseji na kuu ri he mundu wari mutumia wari murata wa mwanake mutumia muthuri wake ari murata wa mwanake wakwa akinjira ngiururia soseji wakinja nyina wa ng'ania ati ngari iria ikuaga ciana na mwanake waku ingina rodi irugamite ndekuja ni kuhinga njakwo ingina rodi irugamite no mwanake waku ndaronekana hau we ni ari na idea ni mamenyete no matingijira ndigagikue ni mamenyete ni maiguite tu story ni ndungikithukira mundu muhe story o rimwe ngari iria mwana waku akuaga nayo ciana cia thukuru ri ingina rodi no mwana waku ndaroneka hau niona ndiamoririe cio ndioririe mutumia cio wanjiririe cio uria no gutengera ndatengerire ho ndona moria ndaronekana atia ndaronekana njire ri ni kuhiuka ndahiukire nda ni kuhiuka ndahiukire nda ngitema ihenya riu ndendaga guthii gwikira wiira ati uguo nderwo ngari irugamite hau na ni kirucini irugamite hau ndendaga guthii gwikira wiira na maitho makwa ria ndagikinyire ho ri ngikora no ikanga ri ho na mwari wa nyina na mundu cio wandikite mwana wa nie ngimarora uguo nie ndiamaririe ngiyuriria o rimwe mwana wakwa ndari ho tondu niwe ugugitwarithagia niwe uratwarithagia wiki ino ri ngiyuriria o rimwe mwana wakwa ndari ho
Leo niere, gekiugereria haugereza, giugereria. Nego dai wagadu makirana. Ati ule driver anaendaga na igari, amewawa. Ona koro ndirona andu na maitho to ndirona andu mari ni radirire ri ndaigwa andu makirana ati ure driver alikuwa na bepa watoto na igari amewawa andu agi makoiga ati na uri analia pale ni mama yake rio githe ndi yo ririe ni ndu uri andu marena na hau no yo na andu matio nyina wa mwana ucio no no kuona andu githe afara to kuona mwana ngari igituka ona andu itura rio githe to kuona mwana ngari igituka matiamenyaga driver no na nginya nyina wa driver matimwe ningi ke yo ririe rimwe mwana wakwa ni uragi mwana wakwa ni uragirwo na tondu nginya ndakora ithithi cia ndirona ara mahana ri ikangare ri mathiana ri ori na mwari wa nyina na mwene ngari ni ndirona ithithi cia ore ihana ri ni ndai uri no ihuriria riu ni ri ngikiugiriria ngikiuga ndigo gitinda hago ngikiugiriria githe tondu ikinuka riu na kwari na my sister waikaraga ogo kuhe na area icio my sister na igwete story icio ndaki jeriri horo no horeri ngikimenya horo uri aguthiete my sister akinjira tukigure tukigure no yumiriria mwari wa maito riu ni ndarithaga ngiugaga atiriri kagonduka ria kamumwe kagonduka ria kamumwe no komona ni ngitigwo na kiruta kinene muno ngore yakwa gitagathira tondu ndiraga ati na ngore yakwa ana ta mundu riria ngakura ngore ngai angihe miaka mingi ngure ndure thino miaka mingi ngure ndiremwo ri ngagwa moko-ini ma mwana ucio wakwa ucio waka hi tondu ni wina akiri nginya ni uguo niguo hakiri ciakwa ciaeraga no naguo ri mwihoko waku ukininwo mwihoko wakwa ukininwo tondu riu nie ndoi thino ni ngai na mwana ucio wakwa ndiari na mundu ngi riu ndakorwo ngiciria ati magikorwo na bata nanie namba imwe ni ngai namba igiri ni mwana ucio wakahe tondu uyu ngi ndakiri ndu akimenyaga ni mundu nduragia na thina akoragwo atukanite mecira ndemenyaga ona we mwenye ndemenyaga ona gutiri miari tungiaria nake yaragiria githekaga kuu na riu nie hari nie no violent atiri undu ngi nie ndonire thi yakwa yathi thi yakwa yathira mwana na tugwithika na ndigwitura ngicakayaga na kimbahu githe to tugwithika process ya mathiko cigikiambiriria githe mutiki uria gwithia mundu kurikia gukua ri ndimukiria no ni ndatigirwo na kironda gitagathira ngoro-ini yakwa ndatigirwo na kironda gitagathira riu bahati ingi ningi njuru no na mwana uria ndeciragia ati agithio ne maundu mega ni akandeithia ni akihera mwohoko wakwa ona akwire atahotete kundehera ona gatwi tondu arutite wira mweri umwe mweri wa keri niguo akiuragirwo akiambiriria nie mwenyewe ngicoka ngikirwara tondu naguo murimu ndukiuwi ri ndukiuwi kana mundu ahana atia ri ngirwara maguru maya makwa makiimba makiimba makoragwo me maimbu muno makoragwo me maimbu muno maguru makwa makoragwo me maimbu ona githe mutirona githe mutirona kinyamaru no ona matikoragwo haria magereire maguru maya makwa ni marwarire makoragwo me maimbu muno na ni maritu muno ngoragwo na thina ona wa mithiire thiaga ukahura ungiturago tondu ndiri na wagwika na ndiri na wagwika maguru maya makirwara maimbire ri maguru maya riu ri mahinda macio uguo riu ona twarikia guthika mwanari ni no ndathire thutha na gwika atia na kurutwo mawira macio ndarutaga tondu mwana wakwa agikua ndororagia soseji no ndathire na mbere na kuririria soseji na tondu ndamareririe na wira gutura hangaga ri riu nie ri ndiciragia no ukorwo maguru maya marwarire ni undu wa gutura thiite muno no tondu ona ni gukiri andu magituraga mathiaga na matirwaraga ri na tuge no bahati mbaya tondu murimu ri murimu ndumenyaga kuri urathii maguru maya makwa makirwara kuimba makoragwo me maimbu maguru maya makoragwo me maimbu na ni maturaga muno na makaritoha hindi imwe uguo ndiri o mithiire yacii barua tondu ndigwitura nyumba tondu ndakwirwo ati ndu renjiraga ri githe tongu ngugithii cii barua ndorora riu uria ndarikiririe ni ucio wa kwendia soseji ti ndurona hindi imwe ri ngiuma hindi imwe ngicuka minibasi ringi hindi imwe kwina kiria ri kwina nduma ri ngicuka ngikinya kahiga na ndiakonaga ngigia na dislocation haha ndiathire thibitari ni undu wa kwaga uhoti hindi ingi naguo ri ngigia mwaka ungi riu tiga riu ucio
ngigwa ndahuraga nguo hau murango ini guo ndamenyerete kuhurira nguo murango ini uguo murango uri ngahurira nguo haho guo ngikahura nguo riu mai ma muico maria mauka mundu nguo ria muico nigetha nyanike ri tondu kuhuraga ndurete murango ini uguo ri mikande ari na guko thutha ngithi kugarunuka uguo riu njoe mai maiyurite kirai na nguo cithi ni thie nganike ri ngikinya kahiga na ndiakonaga hari na mahiga hau nja riu ngikinya kahiga na ihenyo gwite gukona tondu uria ndekire speedi ndatu kugarunuka uguo ri ngikinya kahiga ndaigwa ndakinya kahiga riu kirai ri gigithi kugwa tondu ndaremirwo ni gucontrol kirai giathi kugwa ri riu ni undu tondu ndekiraga nguo tu cia marinda uria atumia mekiraga marinda ndiekiraga mibuto nie na nguo ndiakiri ndaihu muno ngiona riu ri tondu ni kugwa ndiragwa uria hakiri cia hiukire na ihenya ri nde tondu riu kirai ni kiagwagwo riu ndari nguo uguo riu ngikugwa na ihenya itehariirie nigetha ndikagwe na ngara ndigakionwo njega ni andu riu ndikugwa na ihenya kirai ni kiabatana na ndikugwa na ihenya ri ngigutha ngigutha thiguo na ihenya guoko gukigia na dislocation haha na haha guoko gwakwa gukirekania haha na haha ndiathire thibitari ni undu wakwaga uhoti koguo gutiahonire kwahonere irio ugu tugatikiri ndagitari wakuo ni tondu mundu akigire guthi thibitari ahurwo mbica ono ni kii ekure mekaga mundu guoko guku gwakwa gutiahonire haha na haha ngoragwo na ruo runene muno ona ndihotaga kuruta wira ni ona tondu ndaremirwo nginya ni guthie wira ri ni undu to mahindi tu na maguru to maguru tu na moko mahindi maya maturaga piu maturaga piu na itari ndunjikite maturaga utuku na muthenya arthritis ngigia nayo ngoragwo na arthritis na pressure ngoragwo nayo ngoragwo na ruo ru ruothe rwa kundu kuu guothe pressure arthritis kurio ni mahindi guturwo ni moko guturwo ni mahindi mothe ni nduragwo ni mahindi mothe mwiri uyu wakwa kinya mahindi maya ma maguru guku guothe nduragwo ni mahindi mothe handu hothe hari hindi ni haturaga nduragwo muno kwanza hindi ya heho hindi ya mbura nginya heho na yukaga hindi na gwithagwa ati heho ya njura ni guka heho ya njura ya kwiria ngoragwo na kiaki nene muno tondu nduragwo ni mahindi mothe mahindi thiinie ti nyama ituraga ni mahindi thiinie maguru maya makwa makoragwo me maibu maimbite kuma ciero nginya na guku guo ni haraita ngikiguria tondu ti wega ukionia andu njaga guku guku nginya guthongaga kima uguo ni thina thongaga gakima ngicayaga thina munene ni tondu riu nginya wira ndingiona ndingihota kuona ciringi tondu riu ni ndaremirwo nginya ni kuruta wira ucio ndarutaga after kuruta cibarua ngithi kwendia sausage tondu nicio ndarigiririe sausage ni utinde ukiururia sausage ni utinde ukiururia muthenya mugima ndingihota guciororia ringi ni ona ndatigire wira ucio wakururia sausage ndaremwo piu ni kumagara ni maguru maya ngiremwo ni kumagara riu tugituika ndu mwanake ni ari kiagwera ri twatigirwo na mundu uyu na tondu imire nda yakwa ri no nginya ngamwici ata nyina no koro ni anjikaga macio mothe anjikaga tondu ndoimite thino na ndu moi no we nyina nake we no we nyina no koro ndanjitaga ri ndari murango ngi atonyaga ona thikurura ku no ku atonya atonyaga ona thi mbururu ciake urura rehe bigi atakataka arehaga ku kwa nyina ku kwa nyina no ku arehaga ni athiaga karara nginya njagu nya wiki ngima itekumenyeha na riria goka ri no ngake na ndona githithi giake ona koro ni muguruki ona koro ni angeragiria macio mothe angeragi macio mothe angeragiria riu thina wakwa ni ati ona tukiona gia kuria kana gia kunywa no mundu atuigwirire atuhe twana na rithana twana tindira na tuna mwana uyu twagite mundu ngituhe kindu tukararira tugatindira mwana uyu gutire miario twaragia nake iriku kana iriku miario uria angijaririe ni kunjuria nguria ki ngunywa ki kia hinya ndari ndungianjiraga okorwo he kindu ngamwira oya kina urie okorwo hatire ngamwira gutire na ndamwira gutire ri no kumagare kumagara ona okorwo ni magaraga nginya riria onete gia kuria ngana ndamenyaga uhoro wake wa kumagara ni rutini hakiri-ini ciake na tirita rimwe oimagara agathi akarota mbigiga akarehe akoimagara ringi akaruta mbigiga rutini yake ni iyo na ringi ni okaga nginya anyitetwo ni andu makamwika maundu moru maundu maria arume makinyita mundu na kuu utari na wiciria uria mamwikaga mwana ucio ni okaga nginya agiitaga gikoguo mucii ndie muhingiriria ndimwire ndegutonya tondu ni nyumba iriku ingi angitonya githe kuo ti kuo oi kwao ona akiri muguruki mwegega tondu ni ainukaga ni akiri kwao na aikara wiki ng'ima na kuu ni akimenyaga kwao oi riu no ndi kimukane na ni wakwa ni ndamuciarire kiro ndagithithi gitiri mwithemere mwana ucio ni wakwa ena umuru uguo ndari murata ndari mundu ngimukuhiriria
ona kinjika maundu macio mothe ni no ni ngoragwo nake tugatigithani onake ni gikuo tondu ngai niwe wamurehire thino toria nani andehire thino riu tondu aturaga miaga nyumba ri athugumaga nyumba ri nyumba yako enungaga ta kioro ni nduraga huhitite tondu ni ndari nginya na alsas alsas iyo ni atumire nduike mundu wa kuhitaga ndaigua miruki miuru ni nduraga ndi muhihitu ni ndu wa miruki yo nyumba yo yakwa miruki indo icio buthu cirarehwo nyumba yo miruki ya maime nyumba yo tondu ade maima sio menyu beo ni matumaga hoite tondu ndire na otho isi ndingiura ndingiuma nyu beo ndiga ni nyu beo thi uguo riu ni maundu mako mako mahana toguo kinya gya kuriha nyu ba gikorogo githina tondu ni mwaki gwa kuri ithu twakimene ni ndire gwa kwa ndire buroti ni nyu ba cia gukombora nyu ba cia gukombora ni jaka kaginya besa cia kuriha tugatura turihanagira thina na mwene nyu ba ni kwaja thiku ikinyaga tarehe 15 tareki 15 ngoro yakwa kahura makiria ngoro yakwa kahura makiria pressure ngoragwo nayo haicaga makiria kuja kia kinya mweri 15 ikaiza ngarigwo mwathani riu tondu mwene buroti ni eguka ngumwira atia ni ndanarerwo thina buroti uri ha nyumba uri ha mbia cigana nyumba turiagio ngiri ithano na ni koragwo na thina muno cigikoneka tondu nginya ni njagaga ringi mwene ringi ndamutonda kindu kinini agitikira kuya kindu kinini ringi akarega ngakuru na stress nginya ringi mundu atuigwira thatu he mbeca cia kugura irio ri nii ndiima ngaga kuria ngaiga tuu tunini ringi ngagurira mwana uyu ringi kindu we arie nii ngaima ngaiga tunini nigetha ndore kana ni nguona twakwa ni mwene nyumba nii nduraga na ruo ngatura na stress cia mwana kwaga gia kuria stress ya kuria nyumba ngai mwathani riu niri kindire wega nyoneire thino ndire gikeno nyoneire thino nii ngano iria njokagiria ngai no cia gukorwo ndi muoyo ati ni ngomaga ona ndina mathina macio mothe ngokira nii ona ngihurira thimu nginya tha kana ni thari ta kana tha inyanya kana tha kenda kana tha cigana ni nguya thimu tondu ndionaga toro nii kuhurio ni gatoro hanini kahuragia ndagika nini muno gagacoka gakora tondu wa maria ngoragwo namo ndiciragia mutwe wakwa uturaga undiaga uhiuhaga ukahiuha ruo to tiaini njigua tahe kupasuka ngaigua tahe gututhuka ni thina uria ni meciria maria ngoragwo namo nii njagaga toro ni ndu wa meciria ma maundu maria ndiragerera na gukorwo ati ndiri na mundu njetereire ati ngoragwo njiri ati ng'ania no nginya uke kundora riu ona andu ni makiheaga nginya makanogio ni nie riu makanjiroragira uguo ta mbica makanjiroragira uguo ta mbica na andu aitu atiri mundu uri na uhoti tondu ithuothe twaimire kuu gwa classes atiri mundu uri na uhoti riu nii ndiokaga mundu wa wendi mwega ahutio ri akahe kindu na ndaga wa kuhe ri ngomereria ngoiga atiriri ngai wakwa ndarikanitie nani tondu ndi muoyo ngai angirikanitie nani ni kunjita ngijita angirikanitie nani ni kunjita ngijita nii nduraga ndiumagiriria na ciugo cia Ayubu agereire maundu manene na meruho gukira maria nii ngereire ndigereire ona 1/8 ya maria Ayubu agereire na Ayubu aciaritwo na mwiri na thakame tani na ni omiririe macio mothe nginya ngai wake akimucenjeria maisha na nii ngoragwo njitikitie ati muthenya umwe wa mithenya ngai ni agekira rwimbo rweru kanua gakwa angarurire maisha maya maruo magatuika maisha magikeno ngai ni agatuma nduike mundu wa kuheanaga testimony ngai ni agatuma nduike mundu wa kugaruraga maisha ma andu aria angi ni undu wa kiugo iria ngarutaga kanua gakwa ngamera aria ndatura ngamarutira wira wa maria ndanagerera makuna aria ngai anginyitie tondu njitikitie ngai ni akunjenjeria muturire onao magetikia ngai ucio wakwa njitikitie mundu akaiga ngikorwo ngai ni ekeire mutumia uyu ona ni ngwihoka ngai ucio nani ni akangarurira maica nii ndanageria kwiyugaraga maita meri no riu ndikeyuraga ringi nguturira ngai ucio wanyombire akanduta muoyo ihinda riake riakinya riu nii ngoragwo nyumiriirie uguo ona ndagira ukene ni andu tondu nii ndanetumorwo Jesus ngetwo muhoi wakwa na ciugo iria citumaga njitwo macio mothe ni kuona ati ndigeciuriu gikuru gitire na bamiri
yakiri na mikarire megaikaraga maitha maruo macoka marora mwana ucio wakwa aria makinyonaga aria tuikaranagia nao nginya aria maburoti ma neighbors mwana mwana ucio uria hana akimakoiga mwana uyu wake hanire uguo tondu aturite murogi ni murogi nikio mwana wake hanite uguo ni ngai uramureha akimakoiga ni devotion nikio mwana wake hana uguo ni ndaretwo maritwo maingi na ngakirati na ndiri ndeyoreria na ndikeyoreria tondu ngai wakwa ni aiguaga macio mothe mwana wakwa onagwo ta mbirira ni andu nginya andu ni mamuthekagirira na mundu angimuthekirira akionagwo ni arumagwo kana akagothwo riu mana muthekira nginya nie ni thekagirirwo andu mona uria akuite mbegega ndanerwo ni andu ng'ania ni wona uria ureirwo indo ni wona uria ureirwo mbegega mundu akinjiragwo agithekaga na ni muciari ndakimenya maria ndirabiri ngoro-ini yakwa ndinareherwo mbigiga ya irio nguria kana indo cikundeithia ni mbigiga ya kuiyuria nyumba kunungia nyumba na takataka kuiyura nyumba mwana ucio ni arugaga nginya nguku nguo arugaga nginya nguku nguo ndamakaga kindu giothe arugota kana ni gikuo arugota nginya nyama nginya nguku nguo ta urabica nguku nguo nguku nungu arehaga nginya nguku yatiirwo mburira tene ikabutha nginya ikairega cenjia kara ya nyama ngiro ni ngamwira urira uguo agithinja kuu nyumba igiriire metha-ini ngathii kwaria ngindi o riu nie ngagwika wita nakaria ni ariaga na ndiramuroria ndarwaraga ndarwaraga nio namakaga muno ndigagwo ni atia mwana ucio mbitwo muno no tondu nacokora itũraga irĩaga maindo macio mothe na no itũragio ni ngai rĩ nie njugaga ngai ũrĩa ũtũragia cokora nĩwe ũtũragia mwana ũrĩkũ tondu ndathũkagĩrwo nĩ nda arĩtũgũtaga nginya maindo magandu maranunga ngandu hũita nginya ngaremwo nĩ gũikara nyũmba ĩyo na nĩ yakwa ngathi gũikara nja wĩ ndaiguaga na maindo macio manatũma hũite niĩ rĩ no mwekũrĩa no mwekũrĩa ndathũkagĩrwo nĩ nda rĩu niĩ maica makwa makorogwo mahana ũguo rĩu no mũndũ anyumire na njĩra ai kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ niĩ mwenyewe ndingĩkĩhota kũruta wĩra rĩ ndamwerũgana rwakwa ndingĩhota kũruta na tikũmena wĩra ndĩ mũndũ wĩ kĩo mũno na ndarĩ mũruti wĩra mũno nginya ndũraga ndĩciragia ũguo ndũraga wĩra ũguo atĩ ũyũ nĩ niĩ itangĩhota gwĩka ona ngai gwakĩaga kĩnene mũno korwo tu ngai no akĩnjokie na mũndũ ndagĩcokaga wĩthĩ ndĩndute wĩra ũrĩa ndarutaga no ngene mũno na mũndũ akũra nĩ akũra mũndũ ndangĩcoka thutha niĩ nginya kũhũra nguo njĩkĩraga nguo ngekĩra nguo tondũ nginya gũtanduka nĩ thĩna nginya rĩrĩa nganungĩra nguo ĩyo njiguo ũguo ndĩngĩkĩrĩka rĩngĩ rĩ okorwo ngai nĩ andathimĩte ngahota kũgũra kaomo karĩa kanini ngarinda ũtukũ rũcinĩ ngageria gũtanduka ũrĩa ngũmĩtanduka ũguo nginya niĩ njĩkĩraga nguo ici thitukara nguo dull colors nĩcio njĩkĩraga mũno tondũ nĩcio itangĩmenya citinathera ona ndamĩa nĩ kũgũtie mũndũ ũngĩmenya ndĩtherete nĩ nemagwo nĩ gwĩkĩra nginya nguo icio bright tondũ wa mĩhũrĩre niĩ ndũraga na thĩna ũcio no nĩ ngenagĩra ngai ũrĩa wanyũmbire mũno tondũ nĩ ahonokirie tondũ korwo ndahonokirie niĩ ndirĩ muoyo ona mũtingĩraigua rũgano rwakwa niĩ ndingĩ nĩ muoyo korwo ngai ndahonokirie ningĩyũragire tondũ nginya mweri ũcio ndahonokire mwaka wa 2000 mweri ũcio ndahonokire wa kenda ndatuĩte ndũgũthira iteyũragĩte nginya nĩndabangĩte plani cia ũrĩa ngwĩyũraga no ngai agĩthara tondũ nĩ arĩ na bata naniĩ ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njige muoyo tondũ ndanyũmbire na njĩra ya mahĩtia anyũmbire na mũbango mwega igũrũ rĩa maica makwa rĩu rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe rĩ heana namba yaku ya thimũ namba yakwa 0729571154 0729571154 kĩbũgũ mũgwanja igĩrĩ kenda ithano mũgwanja ĩmwe ĩmwe ĩngĩ ithano inya yes okay pole nĩ ũndũ wa gũkũrogereire mũtũrĩre ũcio mũritũ na mũtũrĩre wa thĩna na tũkiuga atĩrĩrĩ twĩ thĩna na maũndũ maingĩrĩ kana maũndũ marĩa mothe mahuanĩka thĩna rĩ mahuanĩkaga kũrĩ andũ koguo ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ kwĩyũmĩrĩria na kwĩhoka ngai atĩ rũciũ rĩ no rũgarũrũke o toguo aiga atĩ Ayubu nĩ agereirio mathĩna maingĩ no mũtũrĩre wake ũgĩka atĩa ũkĩgarũrũka na kũkĩrĩ mwĩroreri wa County Digital TV nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩikarĩte haha ũgathikĩrĩria ng'ano ta ici
na ngukuria na gitio okorwo ni rita ria kuria mbere ndukamihugwo ta subscribe ite.